Theophilus TV, mũrata wa Ngai. John Gĩthirĩ. We mũthamaki wa athamaki nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ, ona ũtũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai ndarĩ thĩna as long as wĩ mũrata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ kinya Gatano ciahanda thaa igĩrĩ cia hwaĩ-inĩ kinya thaa inya cia ũtukũ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Yaku ngombo ya Ngai na nĩ ndungata ya mũthĩnjĩri mũnene Mwathani Jesũ. Gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana. Wĩ gĩtugĩ gĩa kanitha gĩa kwĩhokeka. Yerĩirwo andũ a mĩhĩrĩga 12. Gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra, rora muoyo waku ndũgatuĩke ta muoyo wa nyoni ĩrĩa ĩyũaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni, ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩa ĩrũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Uga nama mũthenya wa ũmũthĩ, mũndũ angĩũra kana agarũrũke, ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka, mũthenya na ũtukũ ndinogaga, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna, na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Niĩ ndatithia ta ndĩna guoya, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikanamũhenie, gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme. Tũkiuma na thutha. Ũcio twetĩkirie thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka. Wĩtĩkio tarĩ meko ũcio nĩ mũthangu, no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane. Mwaheirwo roho ũcio atuĩke kĩmũrĩ, itho cia itho akamũgũragĩria. Maũndũ mothe marĩ na mũthia, ona mangĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Tondũ rwanangĩte kĩmera, no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo. Cirotemanĩtio nja ĩno mũmĩũĩ, no Ngai akwo we ndakĩkaga. Twĩgũithie mbere ya Ngai witũ, twĩhurĩire imũhu mwĩtĩo wage. Tũmũthaithe tũgĩitaga maithori, twĩhumbĩire kũnio nginya ikũmĩre. Paulo oimĩrĩirwo nĩ Mwathani na ũtheri mũnene na mũgambo, na gĩtuo gĩthima gĩtheru gĩa gwĩthambwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe. Akinya itũũra rĩa Korinitho, amerire matuĩke ngoro ĩmwe, matige kũgayania Mwathani Jesũ thĩinĩ nĩ gĩtina kĩmwe. andũ matikoerwo rĩ kana rĩ. Hĩndĩ ĩno nĩ ithirĩro rĩa maũndũ mothe, mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩ aũgae, tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ, ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩ-ĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Anabii me igũrũ metereire aira arĩa makombĩrĩria kumbũra maathani, na ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga, mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi mambatĩte makoro iria thingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi mambatĩte makoro iria thingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. ngombo ya Ngai na nĩ ndungata ya mũthĩnjĩri mũnene Mwathani Jesũ. Ũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana. Wĩ gĩtugĩ gĩa kanitha gĩa kwĩhokeka, kĩerĩirwo andũ a mĩhĩrĩga 12. Ũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana. Waigua ũhoro menyerera, kũhiũha kwaria, tiga kũrakara narua, ndũkae kwĩhia. Ũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana. Marakara matũmaga mũndũ agerere njĩra ya gũtonya irima ĩiyũire nduma. Ũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana. Rũrĩmĩ nĩ ta gacinga karĩ na mwaki, nako nĩgacinaga thĩ yothe gathira. Ũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana. Mũndũ ũrĩhotaga kuoha rũrĩmĩ rwake na meciria ma ũthingu nĩ mũrathime. Ũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana. Wĩtĩkio nĩũthararaga wĩ ngoro cia andũ, maremwo nĩ kuoha nĩmĩ ciao na ũthingu. Ũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana. Ũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana. Jehova rĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire, Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie. Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra, makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie. Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Athuri othe a kanitha mwĩtanĩra e Ngai, tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Athuri na atumia mwĩtanĩra e Ngai, tũragai Tũragai mwendanĩte nginya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Nake na irĩtu ona tũkenge mwarĩkia rũciaro nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte. Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Ũyũ nĩ watho wa Ngai, Jesũ nĩwe mũira waguo. Maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie. Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Jesũ ayatũmwo watho cia matũrire mengoro ĩmwe, tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire. Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make, magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova. Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Ndamũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie, tondũ mekũmwĩra mwĩiye maathani mũikare tao. Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Jehova arĩkia kũũmba thĩ, ona indo ciothe nĩombire. Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie. Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Amen, amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Nĩ ngũrorerwo remote ĩno ya nyamũ ĩno ĩgwĩtwo IC nĩgetha ĩhorio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Nĩ njũĩ wĩna thayũ wa Mwathani na gĩkeno kĩa Ngai, na nĩ watinda wega na thayũ wa Mwathani. Nĩ ndacererwo hanini na kĩrĩa ingĩhoya githĩ to mũrekera, na ndacererwo ndĩrĩ o mĩhang'o-inĩ yanyu. Mwathani arogocwo. Na nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai, no kũrĩ maũndũ tũgũteng'eranagia namo, na twacererwo o tũrĩ o hamwe na Reverend, no Ngai witũ no mũtugi maũndũ-inĩ mothe, na mbara no nyingĩ, no nĩ tondũ wa kwĩhoka Ngai, tũgaikara twĩrĩgĩrĩire ũhotani wa Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ njũĩ wĩ mwega na wĩna thayũ wa Mwathani, na nĩ njũĩ nĩ wandekera nĩ tondũ wa gũgĩcererwo nĩ ndagĩka nyingĩ, tondũ ndagĩka cianakĩra 20 nĩ ndagĩka nyingĩ, no Ngai witũ akĩrĩ o mũtugi mũno, na Ngai witũ no mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Ngwenda tũingĩre ihoya-inĩ nĩgetha tũkorwo twĩ mahoya-inĩ, na nĩgetha twambĩrĩrie ũtungata witũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Na ibuku rĩrĩa ndĩrenda tũrĩkĩrĩrie narĩo nĩ rĩrarũo narĩo mũno, maũndũ maya nĩ mararũo namo mũno, No Ngai witũ nĩ mũtugi tondũ nĩ tũgũtobora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na nĩ njũĩ nĩ mwandekera na ĩ Miss Paula Nguru oiga nĩ warekerwo Bishop. Amen. Nĩ wega kũhoyaga mũrekera nĩgetha rĩrĩ ona kĩgongona kĩa Ngai gĩgatwĩtĩkĩra na tũkagĩa na connection njega ya ũrutani wa Ngai. Na tondũ ona ithuĩ tũngiuga tũtiĩhĩtie nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa Ngai wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ. Rekei nĩ wega tũkoigaga harĩa wahĩtia ũkoiga nĩ wahĩtia, no nĩ gathĩna konekire o kanini. Mwathani arogocwo. Na ndĩrakwĩrire ibuku rĩrĩ nĩ nĩ rĩrarũo narĩo mũno, na ũhoro ũyũ wa gwĩ connect na kĩgongona nĩ ũrarũo naguo mũno, na ti Ngai ũtarenda, mĩhĩnga ĩkoragwo ĩ ya ndaimono. Mwathani arogocwo. Ũguo tũkũingĩra ihoya-inĩ, na twaingĩra ihoya-inĩ na nĩ thengiũ nĩ kũndekera ndona Irene Nyambura nĩ warekerwo. Bwana asifiwe sana. Jesu akũhũranĩre mbara na akũhithe thakame-inĩ yake. Amen. Dorcas Gĩtaũ, ndona Samuel Gĩtaũ, Military, Ngai amũrathime. God bless you. Rekei tũingĩre mahoya-inĩ. Hinya wa gũtoria maũndũ mothe umaga moko-inĩ maku. Mbara ciothe nĩwe ũrũaga nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa thugundo cia Caitani iria akoragwo athugundĩte. Nĩ thengiũ nĩ tondũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũtũhotanagĩra. Nĩ ũhithũragia hitho ciothe, na rĩu na ithuĩ ũgatũhe kũrũgama na gũgweterera nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũrekerwo nĩwe, nĩ tondũ ingiuga ndĩ mwagĩrĩru na ndirĩ mwĩhia nĩ kwĩhenia ngwĩhenia, na ũhoro wa Ngai wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ wakwa. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, twĩ hamwe na famĩlĩ yakwa. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ maũndũ mothe mahotekekaga nĩ tondũ waku. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa hinya waku ũrĩa ũrekereirie ũgatũrũĩrĩra naguo na ũgatũhotanĩra naguo. Nĩ thengiũ wee ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, nĩ thengiũ wee Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ wega nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu kũndekera, o na nĩ wega nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria kwao. Nĩ makirĩrĩria, na nĩ rwĩmbo rwega rwa ũhotani, rũkĩonekana na rũkiuma mĩĩkĩre-inĩ yao ya maũndũ, rwa gũkirĩrĩria. Atĩ gũkirĩrĩria nĩ makirĩrĩirie, na nĩ metereire kũigua kuuma kũrĩ we, marĩ na ũingĩ wa wĩtĩkio. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ruo rũrĩa ũgeragĩria andũ aku, ngagũtĩa na ngagũkumia nĩ tondũ nĩ ũhotanaga. Nĩ thengiũ nĩ kĩgeranio kĩrĩa tũkoragwo twĩ thĩinĩ wakĩo ndagĩka na ĩrĩa ĩngĩ, no nĩ ngũgũtĩa na ngagũkumia nĩ tondũ ũũgĩ wa kũhĩtũka kĩgeranio nĩ waku. Igeranio ciothe ciumaga kũrĩ mũcukani, nĩ ũtũmaga tũcihĩtũke. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, Jesu Kristo, Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. No kũrĩ ũũru Caitani athugundĩte na ndaretĩkia atĩ nĩ tũgũtobora kĩgongona-inĩ gĩkĩ. No ngagũtĩa na ngagũkumia Mwathani, nĩ tondũ we nĩ ũconfirmĩte wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Nĩ thengiũ we Ngai wa igũrũ, nĩ thengiũ we Mũthamaki wa athamaki. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na thakame ya Jesu Kristo, na ndakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndetĩkia hinya wa gũtorania nĩ waku. Hinya wa ũhotani nĩ waku. Nĩ thengiũ nĩ gũtwĩtĩkĩria, ndagĩka-inĩ ĩno watwĩtĩkĩria, watwĩtĩkĩria wĩna gĩtũmi kĩega na kĩiganu gĩa tũkorwo twĩ moko-inĩ maku, na tũkorwo tũrĩ ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, tũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Watwĩtĩkĩria nĩ tondũ nĩ ũtwendete. Nĩwe watũhotanĩra. Nĩwe watwĩtĩkĩria. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ, twĩ moko-inĩ maku Mwathani. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩ ngũgũtĩa na ngakwambararia mũno, nĩ tondũ wa andũ arĩa mataraigua wega, andũ arĩa Ngai kĩgongona kĩa ma marwarĩte. Ngagũtĩa na ngũgakumia nĩ tondũ na ngagũkumia nĩ tondũ nĩ ũkũmahonia. Makĩria ũririkane our Reverend Rachel, ndamũiga moko-inĩ maku. Mũhotanĩre Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Hotanĩra mwĩrĩ wake nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Mũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Hamwe nake ririkana andũ arĩa angĩ othe Mwathani marwarĩte marĩ mabũrũri-inĩ ma na nja o na marĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya. Mahotanĩre no maiguĩrĩre tha. Hinya wa kũhonania nĩ waku, hinya wa kuohorana nĩ waku. Njĩtĩkĩtie nĩ wohorete arĩa mohetwo nĩ ndaimono, nĩ wohorete arĩa othe mohetwo nĩ caitani. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ataki ciothe cia ndaimono nĩ tondũ wa ũtungata wa wĩra waku. Jehova nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũgitĩrĩte, ũgatũriĩra na ũgatũhotanĩra mũno. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai mwĩhoko witũ. Rĩtwa rĩaku rĩ hinya, rĩtwa rĩaku rĩrĩ ũhoti. Ngai wakwa Mwathani wakwa tũgĩingĩra ũtungata-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, twĩ moko-inĩ maku Mwathani. Tũhe hinya na ũũgĩ ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Tũhe ũtorania Mũthamaki, tondũ wĩra ũyũ nĩwe ũtũhete. Reke tũũrute na njĩra ya gũkwĩnyihĩria mũno, na njĩra ya gũkwenda mũno, na njĩra ya gũkwambararia mũno, nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ watũhotanĩra gũkũ thĩ, na ithuĩ Ngai kĩgongona kĩa ma twatũũria ũthingu na ũtheru, ũgatũhe muoyo wa tene na tene. Thĩ ĩno Ngai wakwa Mwathani wakwa ndĩtwendagĩra maũndũ mega. Thĩ ĩno ĩtũciragĩra mbara, thĩ ĩno ĩtũciragĩra tũkue tũthire, no we nawe ũtũbangagĩra tũtũũre muoyo nĩgetha tũgocithie rĩtwa rĩaku. Nĩngũgũtĩa na ngagũkumia we Mũthamaki wa athamaki, nĩ tondũ we wĩ wiki nĩwe ũhonanagia, we wĩ wiki nĩwe wohoranaga, we wĩ wiki nĩwe ũrathimanaga. Twĩ moko-inĩ maku hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, tũkĩenda kũrutwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, tũkĩenda gũthomithio kiugo gĩaku, tũkĩenda gũtaũkwo nĩ ũhoro wa kĩgongona, kĩrĩa Ngai kĩgongona kĩa ma kĩrũagwo nakĩo ũtukũ na mũthenya. Na tondũ wĩra ũyũ nĩ waku Mwathani, reke wĩra ũyũ ũrutĩke na ũgacĩre maũndũ-inĩ mothe. Twĩ moko-inĩ maku Mũthamaki wa athamaki, tũĩ we nĩwe hinya witũ. Twĩ moko-inĩ maku we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, nĩ tũĩ we nĩwe mũhotani mũnene. Twĩ moko-inĩ maku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũĩ we nĩwe mũrũi mbara njorua. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, ũmũthĩ ũrĩ Jumatatũ, na tũrĩ wĩra-inĩ ũrĩa ũtũhete wa ũtungata wa mahoya, ambanĩrĩria hamwe na ithuĩ, twarana hamwe na ithuĩ. Ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ hinya witũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Nĩ tondũ wa mahinda ũrĩa mathiĩte tũtikũigua rwĩmbo, tũkũingĩra direct thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai na tũingĩre thĩinĩ wa matha, sorry, wa athamaki. Ndoka ngĩring'aga ũhoro wa Mathayo, na ũhoro ũcio nĩ wanenehera mũno, ũhoro wa ibuku rĩa Mathayo 5 nĩrĩo hakiri ciakwa igũthomaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki wa mbere 8, tũthiĩ o harĩa ũguo kamũraini ka 57. Mwathani arogocwo. Na nĩ wega twĩtĩkie Ngai, na nĩ wega gũtwarana na ũrĩa Ngai witũ arenda. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Tũkĩingĩra thĩinĩ wa kamũraini ka 57, ta reke tũingĩre thĩinĩ wa kamũraini ka 56 nĩgetha ũririkane wega harĩa twatigĩire, nĩgetha thitima ciũre, na thitima ciorire na generator ĩgĩakana o mathaa ta maya, na generator yakana, thutha wa generator gwakana nayo ĩkĩhũra, na nĩ ndĩrakenirio mũno nĩ ũhoro ũcio tondũ nĩ ũngenetie mũno. Thutha wa kũmenya ũrĩa Ngai witũ aharĩrĩirie, mũndũ nĩ akenaga. Thutha wa kũmenya maũndũ marĩa Ngai agitĩra, mũndũ nĩ akenaga. Thutha wa kũmenya wĩ mbara-inĩ na ũkamenya nĩ wahotanĩrwo nĩ Ngai, mũndũ nĩ akenaga. Mwathani arogocwo. So ũguo Ngai nĩ mwĩhokeku. Twatigĩrĩire Friday thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki, na rĩanyitĩte kũnyita, andũ matigirwo me hanging, na nĩ ngenagio mũno nĩ Ngai na ngakenio nĩ ũhotani wake, tondũ nĩ kũrĩ andũ o metereirio na ndagĩka-inĩ ĩno, nĩ kũrĩ andũ matetereire, nĩ kũrĩ andũ magũire kĩgerio, kũrĩ andũ mahĩtũkire, na tondũ nĩ gũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo ihinda rĩa kerĩ. Nĩ wega kũingĩra ũhoro-inĩ wa kĩgongona ũrĩa Roho wa Ngai athanĩte. Ona mbara ciaingĩha, ona rũgendo rwaritũha, maũndũ mothe Ngai witũ nĩ amahũthagia. Rũgendo rwa Isiraeli ndakwĩrire rũtiarĩ rũhũthũ na rwarĩ rũritũ. No wothe wakoragwo arĩ ũrutani, na wothe wakoragwo arĩ o ũndũ wa gũtũma makirĩrĩrie na meterere Ngai na matwarane na Ngai. Ndamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ndarekereria hinya wa Roho Mũtheru igũrũ rĩanyu, ndarekereria hinya wa gũtorania mbara ciothe cia kwĩrĩhĩria, ũru wothe wa kwĩrĩhĩria wa kuma kusimu, ndĩmũtigithũkanĩtie naguo, tũgetigithũkania naguo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hinya wa Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga nĩ hinya mũingĩ mũno, na nĩ tũkũũhũthĩra ndaimono ikĩendaga na itekwenda. Hinya ũcio nĩ tũkũũhũthĩra. Ũtungata ũrĩa Ngai witũ arekereirie, nĩ tũgũtungata Ngai, niĩ hamwe nawe, tũteithĩtio nĩ Ngai. Roho Mũtheru wa Ngai ũrĩa twatigĩirwo, nĩ egũtũthomithia na nĩ egũtũruta maũndũ marĩa me thĩinĩ mũno, marĩa Caitani atarenda andũ mataũkwo nĩmo, na marĩa Caitani atarenda andũ mamenye. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime na amũtũrie wega-inĩ wake. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki wa mbere inyanya, harĩa kamũraini ka 57, no ndoiga tũgũcoka na thutha hanini tũingĩre thĩinĩ wa kamũraini ka 56. Mwathani arogocwo. Na twaingĩra hau nĩ tũgũthoma ũrĩa Roho wa Ngai egũtũteithia, na ngetĩkia ũtorania wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana mũno, na hinya wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana mũno. Nĩ ndakenire nĩ mbara ĩyo yagĩire ho gatagatĩ-inĩ ka wĩra ũcio twarĩ naguo mũthenya wa Friday, nĩ tondũ Ngai witũ andũ arĩa endaga gũthura nĩ athuraga. Ngai witũ andũ arĩa enda kwamũra nĩ amũraga. Ngai witũ andũ arĩa arenda gũtheria nĩ atheragia. Na nĩ kũrĩ andũ mateng'eraga mũno wĩra-inĩ wa Ngai, no kũrĩ andũ mathiaga kahora. No rũgendo rũu ruothe andũ othe nĩ moimagĩra. Bwana asifiwe sana. Tondũ rũgendo rwa Ngai na rũgendo rwa matu-inĩ, ona ũngĩthiĩ kahora no ũkinye. Ũru nĩ kũingĩra waganu-inĩ, kana ũru nĩ kũingĩra mehia-inĩ. So ũguo ndũkaigue wĩna thĩna kana ũigue wĩna ruo. Bwana asifiwe sana. Ta reke tũingĩre nawe thĩinĩ wa Athamaki wa mbere inyanya, nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. No nginya tũtigĩrĩre Ngai nĩ atũteithia, na nĩ twarĩkĩrĩria igongona rĩrĩ, na nĩ twarĩkĩrĩria ibuku rĩrĩ, nĩgetha tũigue ũrĩa Ngai arenda. Na no twaga kũrĩkia ũmũthĩ, no tũkarĩkia rũciũ, ona kana nĩ rũciũ kĩroko. Nĩ harĩ handũ hakinyaga ũkerwo makeni, na nĩ tondũ nĩ kũrĩ na maũndũ me thĩinĩ mũno, na andũ nĩ makenetio mũno nĩ ibuku rĩrĩ rĩa Athamaki, na andũ makamenya gũtaũkwo ũhoro wa kwĩyohithania na kĩgongona. Na kĩgongona gĩkĩ nĩ twathomire tũkĩigua atĩ kĩgongona gĩkĩ gĩkwaragĩrĩria nginya wĩ bũrũri wa ũgeni, na gĩkwaragĩrĩria rĩrĩa wĩ gatagatĩ-inĩ ga thũ, rĩrĩa wĩ gatagatĩ-inĩ ka Akalidei. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa wĩ gatagatĩ-inĩ ka ndũrĩrĩ, Ngai agakũhotanĩra, Ngai agakũrũĩrĩra, atĩ ũngĩroria ũthiũ na bũrũri na kũrĩa bũrũri wanyu ũrĩ, werekeire kĩgongona-inĩ, wohetwo kana ũnyitĩtwo, kana wĩ gatagatĩ-inĩ ga Kalidei, wambararie moko maku na igũrũ, Ngai akũiguage na akũhotanĩre. Mwathani arogocwo mũno. Na tũtanakinya hau rĩ, ta reke tũcoke hanini harĩa thutha, tũcoke thĩinĩ wa kamũraini ka 52, na ndũkaigue wĩna thĩna. Na rĩkorwo waracũria maitho maku manyone niĩ ndungata yaku, ona andũ aku Isiraeli, tũgĩgũthaitha, nĩgetha ũtũigue hĩndĩ ĩrĩa yothe tũgũgũkaĩra. Ngai tũigue hĩndĩ ĩrĩa yothe tũgũgũkaĩra. Nĩ ũndũ we nĩwe watũmire andũ aya aku magĩe ngũrani na andũ arĩa angĩ a gũkũ thĩ, matuĩke igai rĩaku, o ta ũrĩa waririe na kanua ka Musa ndungata yaku, hĩndĩ ĩrĩa we Mwathani Jehova warutire maithe maitũ moime Misiri. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ Suleimani aarĩkia kũhoya ihoya rĩu rĩothe, o na gũthaithana kũu aathaithire Jehova, agĩũkĩra, agĩtiga gũturia ndu o hau mbere ya kĩgongona kĩa Jehova, atambũrũkĩtie moko amaroretie igũrũ. Mwathani arogocwo. Ndacokera hau ũguo nĩgetha ũririkane na nĩgetha ũririkane harĩa twakinyĩtie, na nĩ ngwenda gũcoka hanini ningĩ thutha ũririkane ũhoro wa andũ arĩa twathomire ũhoro wa marĩ bũrũri wa ũgeni. Na tũkwambĩrĩria rĩrĩ, tũkwambĩrĩria harĩa ũguo kamũraini, ta reke twambĩrĩrie kamũraini ka 48 na ndũkaigue thĩna. Bwana asifiwe sana. Hayaya. Atĩ nao magũcokerera na ngoro ciao ciothe o na mĩoyo yao yothe, marĩ o kũu bũrũri wa thũ ciao iria ciamatahire, nao makũhoe marorete bũrũri ũyũ wao, ũrĩa waheire maithe mao, o itũũra rĩrĩ wee wathurire o na nyũmba ĩno njakĩte rĩĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩaku, hĩndĩ ĩyo ndagũthaitha ũkaigua ihoya rĩao o na gũthaithana kwao ũrĩ o kũu igũrũ handũ haku harĩa ũtũũraga, ũtiirĩrĩre ũhoro wao. Mwathani arogocwo. Ngwĩciria nĩ wanyita. Rĩu ũngĩthiĩ ũcokete na thutha na hau ũguo 47, 46, nĩ ũgoka, nĩ ũgũka na nĩ ũgũtaũkwo ũmenye harĩa twakinyĩtie. Mwathani arogocwo. Haha ngwendaga kwaria ũhoro wa gũturia ndu ngĩcoka na thutha. Mũthamaki Suleimani, ndũngĩ imagine mũthamaki agĩthaithana aturĩtie ndu. Na tondũ rĩrĩ rĩothe rĩarĩ ihoya rĩa Suleiman, kana rĩkoretwo rĩ ihoya rĩa Suleiman, nĩ tondũ wa nyũmba ĩrĩa akĩire Jehova, akĩmĩamũra ta mũthamaki tondũ nĩwe wamĩamũrĩire na moko make. Na nĩ tũrathomire handũ ũraigua riri wa Ngai waingĩhire, athĩnjĩri Ngai makiuma nja, wĩra ũkĩingĩha, wĩra ũkĩmarigica, makĩamba kweherera. No mũndũ ũgwĩtwo Suleimani we ndahĩngĩkire. Ngwendaga twĩcirie atĩrĩrĩ, ũhoro wa gũturia ndu hau mbere ya kĩgongona kĩa Ngai. Mahinda marĩa maandĩko maratwĩra, mahinda marĩa ũgakorwo ũnyitĩtwo ũrĩ bũrũri wa ũgeni, kana mahinda marĩa ũgakorwo wĩ hatĩka-inĩ ũrĩ bũrũri wa ũgeni, ũturie maru, wambararĩtie moko maku, ũroretie bũrũri waku na kũrĩa kĩgongona gĩaku kĩrĩ, kĩrĩa ũrorete kwĩyohithania nakĩo, na kĩrĩa ũrorete kwamũra gĩtuĩke kĩgongona gĩaku, Ngai nĩ agakũigua. Na maandĩko matwĩrire atĩrĩrĩ, okorwo nĩ ũkũririkana, atĩ Ngai ũtirĩrĩre ũhoro wao. Ngai nĩ gũtirĩrĩra agatirĩrĩra ũhoro waku. Na mbara iria ciothe wĩ thĩinĩ wacio rĩ, Ngai nĩ gũkũhotanĩra agakũhotanĩra thĩinĩ wacio. Gatagatĩ-inĩ ka Akalidei arĩa makũrigicĩirie, kana ndũrĩrĩ iria ikũrigicĩirie, Ngai nĩ gũgũtirĩrĩra agagũtirĩrĩra. Na agagũtirĩrĩra gatagatĩ-inĩ kao, ndũrĩrĩ icio ikĩendaga na itekwenda. Ngai nĩ ekũndeithagia ũhoro wa kwamũra handũ, we wĩ thĩinĩ wa bũrũri wa nanja na wĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, nĩgetha ũrutagĩre magongona maku ho. Na mahinda marĩa ũrarutĩra magongona maku ho, ũngĩkorwo wĩ hatĩka-inĩ na ũngĩkorwo wĩ thĩna-inĩ, ngetĩkia Ngai ũngĩtambũrũkia moko maku na igũrũ, Ngai nĩ egũtirĩrĩra ũhoro ũcio waku. Na gũtirĩ kĩndũ ũrerirĩria gĩtegũka moko-inĩ maku, na gũtirĩ ũhotani ũrerirĩria ũtegũka moko-inĩ maku. Ũmũthĩ nĩ njarĩtie na andũ aingĩ mũno a diaspora makĩũrĩrĩria ũhoro ũyũ, na nĩ harĩ andũ ta mũgwanja ndũmire kũndũ, na ndamera gatagatĩ-inĩ ka biacara iria mũraruta na gatagatĩ-inĩ ka nduka ka mawĩra marĩa mũhingũrĩte, nĩ wega kwamũra handũ harĩa ũrĩthiaga kũhoera Jehova Ngai, na harĩa ũrĩthiaga kwambararĩria Jehova Ngai, na wĩ handũ hau rĩ, hatue hamũre. Mwathani arogocwo. Tuĩka wa gũturia ndu hau ũkĩruta magongona maku, na ũkĩrutĩra magongona maku hau ũturĩtie ndu, ririkanaga o hau wabici-inĩ ĩyo ĩrĩ wĩra, ĩrĩ biacara yaku na ĩrĩ wĩra waku, turagia ndu o hau rĩrĩa mbara cioka. Mwathani arogocwo. Tondũ hau nĩho ũkũnyitithania na kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus ũrĩ gũkũ bũrũri wa Kenya ona ũrĩ mabũrũri ma nanja. Na wanyitithania kĩgongona gĩkĩ, nĩ hegũkorwo na connection ya Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Noguo nĩguo Caitani atarendaga kũigua ngĩmwĩra. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩguo ndaimono itarendaga kũigua ngĩtamũka. Na nĩ ndatamũka na mũgambo nĩ mũkinyu matũ-inĩ maku. Na arĩa mataiguĩte no megũcokerana na mekũigua ũhoro ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ ndĩraririkana kwĩna atumia atatũ, atumia ana njarĩtie nao, na ngamera tondũ nĩ mũthiĩte na mũkahingũra nyũmba cia wĩra, nyũmba-inĩ icio cia wĩra, wabici-inĩ icio mũrarutĩra wĩra na biacara ci moko-inĩ manyu, nyũmba icio ikoragwo na maũndũ maingĩ mũno. Kũndũ kũu gũkoragwo na maroho maingĩ mũno, gũkoragwo na demons cia mĩthemba yothe ciĩhithĩte. Thiĩ ũkwamũre gũtuĩke kĩgongona, ũrutagĩre magongona maku kũu ũrarutĩra wĩra, no ma connect na kĩgongona kĩa Ngai, no ma connect na kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus. Ũkanjĩra ndĩ nyũmba-inĩ yakwa ya wĩra, ndĩ wabici yakwa, na wabici ĩno nĩyo ndamũra yatuĩka kĩgongona kĩa Ngai, nĩyo nda connect na kĩgongona kĩa Ngai, na haha ndamũra nĩho ndĩrutagĩra magongona makwa, nĩho ndĩrutagĩra icunjĩ ciakwa cia ikũmi, nĩho ndĩrutagĩra sacrifice yakwa, nĩho Ngai arandeithia kũmũhoyagĩra. Mwathani arogocwo. Nawe ũhande kĩgongona kũu nduka-inĩ ĩyo, biacara-inĩ ĩyo, wabici-inĩ ĩyo, ũhande kĩgongona kũu, kĩgongona gĩkũinainia mĩthingi ĩrĩa yothe ĩ kũu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na tũtiretigĩra ndaimono, na tũtiretigĩra ahoi mĩhianano, tũretigĩra thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ harĩ mũtumia ũnjĩrire nduka-inĩ ĩmwe yake, nĩ makĩnjĩrire maũndũ maingĩ, no nĩ harĩ ũmwe ũkĩririe arĩa angĩ. Anjĩra we arakorire kabeti, na kabeti kau athire gĩkombora nduka, akora cerobu-inĩ rĩ, he kabeti ta cerobu ta ici rĩ, he kabeti gathinĩkĩrĩtwo haha ũguo, na nĩ kwenjerwo kenjeirwo, gakenjerwo rĩu gagagĩthinĩkĩrwo hau, na atĩ mahinda marĩa athiaga kũhura hau, akinyaga hau agacoka, akinya hau agacoka. Na nduka nĩ anengerirwo, na wabici nĩ anengerirwo, reke tũkĩmĩte wabici, no akinya hau agacoka. Na nĩho he site njega mũno ya gwaka counter, counter ũrĩa andũ magĩakaga hihi, kana harĩa angĩgĩikara na gĩtĩ gĩake. Nĩ ũndũ mũhithe mũno wĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩyo. Mwathani arogocwo. Na rĩrĩa tũrambĩrĩirie kũhoya ũhoro wa kĩgongona, Ngai nĩ aramũteithirie na arauga nĩ ngwenda kũmenya, ndĩrerirwo ndaigua ngamenya gĩtũmi kĩa njigue, ndona ngamenya gĩtũmi kĩa nyone, nĩkĩ kĩratũma ndakinya haha nĩ gũcoka ndĩracoka, na ndatua kũhura haha ngaigua ta ndĩrarĩo nĩ mũtwe mwena ũmwe kana ta ndĩreka atĩa. Mahinda marĩa aragĩthire arakĩruta kabeti kau, arakora nĩ kabeti ka mũtumia na wallet ya mũndũrũme, na arakora iharũkanĩtio, no gatagatĩ-inĩ gacio rĩ, inyitithanĩtio na cindano. Gatagatĩ-inĩ ga tũbeti tũtũ mwĩkagĩra mbica rĩ, tũtũ anga rĩu anga mbica itiĩkagĩrwo nĩ ũndũ wa thimũ, tũhangĩragwo haha ũguo mbica rĩ, Mwathani arogocwo, hekĩrĩtwo tũnyũi, tũnyũi tunĩkangu. Ĩ kanyũi getagwo atĩa na gĩthũngũ? Niĩ ndiraririkana. Ta ndirikaniai kanyũi getagwo atĩa na gĩthũngũ, tondũ kũrĩ andũ mekũria kanyũi nĩ kĩ haha. Bwana asifiwe sana. Ekĩrĩtwo tũnyũi tunĩkangu na gakahithwo wega mũno handũ hau, na nĩ handũ ũtangĩciria. Bwana asifiwe sana. Na twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki wa mbere 8, na tũrĩ thĩinĩ wa kamũraini ka 57, nĩ tũthomangĩte. O getagwo razor blade? Oh, ndikũririkanaga. Na inyuĩ nĩ mũkũririkanaga Spora Guru, nĩ ũkũririkana kanyũi ũrĩa getagwo? Nĩwona Godchild nĩ ekũgwĩte aroiga blade. Hatingĩgĩa ũngĩ ũkũgwa Mwathani ta Godchild. Rĩu mahĩtũka othe. Ngai akĩmũrathime na amwĩke maũndũ mega. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩa arutire kabeti kau twahoya, tondũ no Ngai ũmũdirectire hau, ahũrĩirwo thimũ nĩ mwene nyũmba. Amwĩra nĩ nyũmba ndĩragũkomborithĩtie, no niĩ maũndũ makwa tigana namo, na ndũkae kũbuata we. Amũria nĩ atĩa ndĩrakũbuata? Ũndũ ũcio Ngai arakoretwo akĩministera mũno ũhoro wa gũtua nyũmba icio. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa gũtua nyũmba icio kĩgongona, tondũ onao nĩkuo matigaga mahanda magongona mao, na nĩ mũgwĩtĩkania na niĩ. Nyũmba icio ciakĩtwo nĩ andũ a cult, arĩa maũnĩte wabici icio, ona arĩa maracithama nĩ andũ a cult ciĩ thĩinĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Na rĩu nĩkĩo Ngai ararekereria ũhoro ũyũ wa kĩgongona, kwĩnyitithania na kĩgongona. Na kwĩyohithania na kĩgongona. Na nĩ tũgũthoma haha kĩanda, nĩ tũkũigua maũndũ marĩa andũ acio mekire, tondũ hau naho nĩ hangĩ Caitani atarendaga andũ maigue na mamenye. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ meroreire ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Suleimani eka, nĩ meroreire ũrĩa Suleimani ahoya, na nĩ maiguire ihoya rĩa Suleimani. Mwathani arogocwo. Na andũ aya mũtũranĩtie nao, Ngai atangĩmũtirĩrĩra, Ngai atangĩtirĩrĩra ũhoro wanyu, Ngai atangĩtirĩrĩra biacara cianyu citingĩrũgama. Na andũ aya no mende mũtũre mwĩ ngombo, no ihinda nĩ rĩkinyĩte rĩa kuohorwo kuma ũkombo-inĩ. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ acio na matiendaga. Nĩ ngwĩragwo nĩ mũtumia ũmwe, my friend mũno, wĩtagwo Waithĩra Maitũ, matiendaga mũgĩkuo na mbeca nyingĩ rĩrĩa mũroka bũrũri wa Kenya, nĩ gũkorwo na limit, tondũ nĩ kĩoho. No nĩ tũkuohorwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, na gospel ĩrĩa tũkũrekereria tũteithĩtio nĩ Roho wa Ngai nĩ kuohora thĩ ĩno yothe, kana ndaimono nĩ ikwenda kana itikwenda. Na Caitani, ũthikĩrĩrie, tondũ nĩ ũrĩ matũ na nĩ ũiguaga. Ona wageria kũhĩngĩcithania maita marĩa ũkũhĩngĩcithania, Jesu nĩ mũthamaki wa thamaki, na ũrĩa tũraria ũhoro wake nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ona tũtarĩ agĩrĩru, ona tũtarĩ athingu, tũtigũkũinamĩrĩra, tũkũinamĩrĩra Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. So ũguo rĩrĩa Ngai ĩrandeithagia ũhoro wa gũturia ndu, na ndĩraririkana he handũ mũthamaki Suleimani onake aturirie ndu, ndĩrona nĩ tũbatiĩ ona ithuĩ nĩ kũgĩa na handũ harĩa tũrĩrutagĩra magongona maitũ, harĩa tũrĩrutagĩra Ngai witũ magongona, harĩa tũrĩthaithagĩra Ngai, harĩa tũrĩhoyagĩra. Bwana asifiwe sana. Angĩkorwo nĩ maragĩa na handũ ha gũthika ibeti rĩ, ciĩkĩrĩtwo tũnyũi-rĩ, na watũruta ũkahũrĩrwo kwanja ũndũ ũrĩa ũmakirie atĩ mena mĩeri ĩta ĩtano ũguo matarĩ maria, na athiaga kũhingũra nduka ĩyo, nĩ ararĩha, ndarahota, ndareka atĩa. No rĩu rĩrĩa aragĩtuire matua, na ndĩrakĩmũtarĩria ũrĩa egũgĩka, athiĩ gũkĩhura agakĩigua ndarenda, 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 na nyũmba kũu nĩ ikĩrĩ goro, na arerwo nĩ mwene atigane na maũndũ make. Tigana na maũndũ makwa, niĩ nĩ nyũmba ndakũheire, no maũndũ makwa tigana namo. Hĩ, nĩ ũhoro mũritũ. Mwathani arogocwo. Na gũkĩrĩ o makĩonete maũndũ mangĩ maingĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndĩretĩkia Ngai nĩ egwĩtĩkĩria o ũguo. Ndiũĩ ũrĩa tũgwĩka, no Ngai witũ nĩ egũtũhe ũgĩ na ũmenyo, tondũ Ngai nĩ egũtũhe ihinda tũthome ũhoro wa anointing oil. Na nĩ wega ndĩmũthererie na ndĩmwĩre anointing oil ĩrĩa ithuĩ tũhũthagĩra kĩgongona gĩa Theophilus Church, tũtigũraga nduka-inĩ na tũtigũraga olive oil. Hau ũnyite mũno, tũthondekaga maguta maitũ. Anointing oil itũ nĩyo twamũraga atungatĩri nayo, na nĩyo tũhũthagĩra maũndũ-inĩ mothe marabatarania maguta. Na tondũ Ngai nĩ aheanĩte ũgĩ wa kũmĩthondeka, nĩ tũmĩthondekaga na Reverend Rachel, na ĩkagĩa na mahinda ma kũhĩa ihinda rĩa thikũ ta 7, na ĩkoragwo ĩ very pure. Na tũtiendagia na tũtiheanaga, no nĩ tũhũthagĩra na ũrĩa Roho wa Ngai atũteithia. Mwathani arogocwo. Tũtiendagia, tũtithondekaga ya biacara, na ĩkoragwo ĩ thaka mũno na ĩkĩnunga wega mũno. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ndĩramenya kũrĩ o ũndũ Ngai egwĩka nĩ tondũ wa andũ arĩa makĩrĩ mabũrũri ma na nja. Bwana asifiwe sana. Rĩu harĩa ngwendaga wĩcirie, twĩcirie mũno, nĩ ũhoro wa haha harĩa ũrĩturagia ndu ciaku, harĩa ũrĩthaithagĩra Ngai waku. Agĩũkĩra, agĩtiga gũturia ndu o hau mbere ya kĩgongona kĩa Jehova, atambũrũkĩtie moko amaroretie igũrũ. Agĩũkĩra, akĩhurahura, akĩrũgama. Gĩa na kĩgongona kĩa wabici yaku, gĩa na kĩgongona kĩa nyũmba yaku. Mwathani arogocwo. Nĩgetha tũgĩe na connection njega na kĩgongona kĩrĩa Ngai witũ atũhete na agatwĩhokera, gĩkĩ kĩgongona gĩa Theophilus. Na mahiga maya ndona nĩ megũthira, mahiga maya nĩ mekũrengeka ũguo macenjio. Twambe tũheo rwĩmbo nĩgetha maguta maya macenjio. Ĩkĩra rwĩmbo rwa kĩgongona. Mahiga maya nĩ ndona nĩ megũkua. Rĩu ningĩ tũkwambĩrĩria kuga nĩ ndaimono na nĩ maguta, nĩ mahiga tũtekĩrĩte ũrĩa magĩrĩire. Twambe tũheo rwĩmbo rwa kĩgongona, na nĩgetha tũcoke tũthiĩ na mbere na hau hangĩ, ndĩmũtarĩrie hau hangĩ. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio ũkani tũcire twenyũre ngoro nĩ ũndũ wa kĩraha njĩra nĩ kwemba nĩamuyane mbera aingĩ marigwo kĩaga kwĩyokeka na kĩga kĩmwe icigĩona wagĩa no kũhurunja tũroteithũrana ro nginya mũthia tũrage mwĩhokeku nginya mũthia. Nĩnjuanĩrwo ĩno ndĩrĩ mũnene kuhĩrĩria inyuothe agima na ciana no mũikarĩte o nginya mũkĩre mĩnoga mĩte yũkai tũrũthiĩ angĩ moragia ũhoro umaga naku nĩ ũndũ matirĩ mawenjera wega no nĩ Ngai wendaga kũrutana ma atĩ ndarĩ ka mũndũ akoima na thutha. Ũcio twetĩkirie thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka wĩtĩkio tarĩ meko ũcio nĩ mũthatu no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane mwaheirwo roho ũcio atuĩke kĩmũrĩ itho cia itho akamũgũragĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona mangĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Tondũ rwanangĩte kĩmera no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo cirotemanĩtio njaĩ no mũmĩũĩ no Ngai akwo we ndakĩkaga twĩgũithie imbere ya Ngai witũ twĩhurĩire imũhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire kũnio nginya ikũmĩre. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, nĩ wega kwamba gũthondeka microphone ĩyo, na no wega nĩ tondũ wa ũguo wakirĩrĩria, Mwathani arogocwo mũno. So ũguo ũngĩamũra handũ nĩ hega ũtue haha rĩ, nĩho ndĩcokagĩria Ngai ngatho, nĩho ndĩhoyagĩra Ngai wakwa, Mwathani arogocwo, na ũndũ ũcio nĩ ũgũkorwo wĩ mwega, na ũhatue hatheru. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, kamũraini ka 55, agĩkĩhanda arũngiĩ akĩrathima kĩrĩndĩ kĩu gĩothe gĩa Isiraeli na mũgambo mũnene akiuga atĩrĩ, Jehova arogoocwo, o we ũcio ũheete andũ ake Isiraeli ũhoro wa kũhurũka, o ta ũrĩa maũndũ mothe marĩa eranĩire matariĩ. Mwathani arogoocwo. Na hatirĩ kiugo o na kĩmwe kĩagĩte kuoneka kĩa maũndũ macio mothe mega eranĩire, o macio eranĩire na kanua ka Musa ndungata yake. Hau niho twakinyirie. Tũgĩthiĩ kuga ndungata yake rĩ, wee twarikuĩtwo gũkũ tũkarorana hamwe nĩ thitima. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko makoiga atĩrĩ thĩinĩ wa kamũraini ka 57, Jehova Ngai witũ aroikara hamwe na ithuĩ o ta ũrĩa aikaraga hamwe na maithe maitũ, aroaga gũtũtiga kana atũthengere. Mwathani arogocwo. Jehova Ngai aroikara hamwe nawe ũrĩ bũrũri-inĩ ũcio wa ũgeni. O na ũngĩkorwo ũrĩ bũrũri wa ũgeni, biũ biũ ũkoragwo ũhana mũndũ wa ndigwa, ũkoragwo ũhana mwana wa ndigwa. Ririkana Mũkũũmbi arĩ muoyo. Ririkana wĩ moko-inĩ ma Ngai mũtũũra muoyo, wĩ moko-inĩ ma Mwene Hinya, na ũhoro waku-rĩ, nĩwe ũrĩũtiiragĩrĩra. Githĩ tiguo twathomire kiugo haha tũkĩigua? Ngai ũtiirĩrĩre ũhoro wao acio marĩ mabũrũri-inĩ ma ũgeni. Ngai ũtiirĩrĩre bũrũri wao acio marĩ mabũrũri ma ũgeni. Mwathani arogocwo. Na gatagatĩ-inĩ ka bũrũri wa ũgeni, ũngĩhota kũrũgamia wĩra wa Ngai, na ũhote kũrũgama na kĩgongona kĩa your motherland, bũrũri-inĩ ũrĩa umĩte, ũndũ ũcio nĩ ũgĩaga na ũhotani. Tondũ ndakwĩrire gĩtũmi kĩega na kĩiganu gĩa kĩgongona kĩa mũciĩ, nĩ tondũ o ta ũrĩa mũciari waku angĩkũrĩrĩra, ũguo noguo Ngai angĩririkana kũrĩa maĩ na thakame ciaitĩkire mahinda marĩa waciaragwo. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ thiri ĩ thĩinĩ mũno, na no yage gũtaũkĩka ihinda rĩrĩ, o na no yage kũnyitwo mbaru ihinda rĩrĩ, no kwa mũthenya, matukũ, mathaa, Ngai witũ nĩ egũthiĩ arekete andũ ake marikĩre ũndũ-inĩ ũyũ, na nĩ mekũwona na njĩra njariĩ mũno, nĩ mekũũnyita na njĩra njariĩ mũno, na nĩ megũkuua ũndũ ũyũ na njĩra ya thĩinĩ mũno. Mwathani arogocwo. Atĩ Jehova Ngai witũ aroikara hamwe na ithuĩ o ta ũrĩa aikaraga hamwe na maithe maitũ, aroaga gũtũtiga kana atũthengere. Rĩrĩ nĩ ihoya rĩ thĩinĩ mũno. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Na rĩrĩ nĩ ihoya rĩambĩrĩria kũhoywo nĩ Mũisiraeli, tondũ mũndũ ũgwĩtwo Mũthamaki Suleimani nĩ waigua harĩa akinyia ũhoro, na nĩ waigua harĩa egũturĩtie maru nĩ arahũka, na rĩu nĩ atiga gũturia maru hĩndĩ ĩngĩ. Mwathani arogocwo mũno. Rĩu nake Mũisiraeli nĩ arũgama na athaitha Ngai ndagetĩkĩre kũmatiga. Ũguo noguo tũgũthaitha Ngai ndagetĩkĩre kũmũtiga. Ngai ũyũ ndagetĩkĩre gũtũtiga. Twĩ kũrĩa tũrĩ, Ngai ndagetĩkĩre gũtũtiga. Wĩ kũrĩa ũrĩ, Ngai ndagetĩkĩre gũgũtiga. Wĩ wabici-inĩ ĩyo-rĩ, Ngai ndagetĩkĩre gũgũtiga. Mwathani arogocwo. O na wakorwo ũikaranĩtie na andũ a kĩruka kĩremu, Ngai ndegwĩtĩkĩra gũgũtiga. O na akorwo ũikaranĩtie na athaithi na ahoi mĩhianano, na we wĩ mũthaithi Ngai, Ngai ũyũ ndegwĩtĩkĩra gũgũtiga. Mwathani arogocwo. Na kĩgongona kĩa Ngai nĩkĩrĩkwaragĩrĩria mũthenya na ũtukũ, nĩkĩrĩgũtetagĩra rĩrĩa kũrĩ ũgwati, rĩrĩa kũrĩ mũtino, o na rĩrĩa kũgĩĩte mbaara bũrũri-inĩ ũcio, ũngĩkehitha kĩgongona-inĩ, Ngai ũcio nĩakũhootanagĩra. Na to mbaara tu, o na rĩrĩa gwĩ ithingithia cia thĩ, o na rĩrĩa kwĩ na mũũro wa thĩ mabũrũri-inĩ macio, Ngai nĩakũhonokagia, tondũ Ngai aroraga harĩa ũnyitĩrĩire hĩa ciaku cia kĩgongona. Ngai witũ aromũrathima mũno mũno na amwĩke wega na amũtoranĩrie. Kamũraini ka 58 gakoiga atĩrĩrĩ, nĩgetha endithie ngoro citũ harĩ we, nĩguo tũthiage na njĩra ciake ciothe, na tũmenyagĩrĩre maathani make, o na irĩra cia watho wake wa kũrũmĩrĩrũo, o na matuĩro make ma cira marĩa aathire maithe maitũ. Mwathani arogocwo mũno. Ngwĩciria no ũrathiĩ ũnyitĩte ũhoro ũcio, na no ũrathiĩ ũtaũkĩtwo, nĩ tondũ Ngai nĩwe ũkwendithia ngoro citũ gũthiaga na njĩra ciake. Ngai endithia ngoro ici citũ. Kwĩyohithania na kĩgongona gĩaku. Ngai endithia ngoro ici citũ kũrũgama wega kiugo-inĩ gĩaku. Ngai endithia ngoro ici citũ gũtua matua mega na marũmu ma kumbũra na kuga Jesu nĩ mũthamaki wa thamaki. Ngai nĩwe ũkwendithia ngoro ici citũ. Ngai nĩwe ũkwendithia ngoro yaku Jasmine Mũgĩ. Ngai nĩwe ũkwendithia ngoro yaku Hannah Dan. Ngai nĩwe ũkwendithia ngoro yaku Gertrude Priscilla. Nĩwe ũkwendithia ngoro cianyu gũtua matua mega na marũmu, gũikara thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Ngai endithia ngoro ĩno yakwa gũtua matua mega na marũmu ma gũikara kiugo-inĩ gĩaku, nĩgetha nyitĩrĩre kanitha waku ihinda rĩrĩ ũnjĩtĩkĩrĩtie. Mwathani arogocwo mũno. Na ti kuga atĩ niĩ nĩ niĩ mwagĩrĩru mũno, ti kuga atĩ niĩ nĩ niĩ mũgĩ mũno, ti kuga atĩ niĩ nĩ niĩ kĩmenyi mũno, no tondũ wa kwĩhokerwo kanya kau ndĩhokeirwo, reke ndĩkagocithie Ngai. Wendithie meciria makwa, nĩguo kiugo kĩroiga, wendithie ngoro ĩno yakwa, ũnyendithie gũkwenda mũno na kũrũĩrĩra mũno mũno ũhoro wa kiugo gĩaku. Mwathani arogocwo. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũnini ka 59, na rĩu ngũhoya atĩ ciugo ici ciakwa iria thaithĩte Jehova nacio ndĩ mbere yake ikuhagĩrĩrie Jehova Ngai witũ mũthenya ona ũtukũ. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha atiragĩrĩre ũhoro wa ndungata yake ona wa andũ ake Isiraeli, o ta ũrĩa mabata mao ma mũthenya o mũthenya magaikara. Ndĩrakwĩrire gĩtũmi kĩa mũndũ ũgwĩtwo Suleiman akorwo na ihoya rĩna ciugo ciothe na rĩna ndũ ciothe nĩ tondũ nĩ mũthamaki, nĩ mũndũ mũhe ũũgĩ nĩ Ngai, nĩ mũndũ ona akĩaria mbere ya Ngai rĩ, araria ateithĩtio nĩ roho wa ũũgĩ ũrĩa ahetwo nĩ Ngai. Ta wĩcirie mũthamaki akĩhoera rĩrĩ mabataro maku ma o mũthenya o mũthenya na agakũririkania ũrĩa marĩikaraga. Mwathani arogocwo. Ũyũ ti mũthamaki, nĩ ũũgĩ rĩu ũraruta wĩra. Nĩ ũthamaki wa ũũgĩ wa ihinda rĩrĩ maguta me ma mũrugano. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũũgĩ wa ihinda rĩrĩ ararĩrĩria kĩgongona kĩrĩa akĩte na moko make, na akanyitithania kĩgongona gĩkĩ na andũ a Isiraeli, na athĩnjĩri Ngai magathengio, nĩ mũronire magĩthengio haha mbere, nĩgetha Mũisiraeli o wothe, tondũ hĩndĩ nĩ ĩgũkinya, eingĩragie kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, tondũ gĩtama kĩa hekarũ haha gĩtitigĩtie kũraihu mũno gwatũka, na gĩtitigĩtie matukũ maingĩ mũno gwatũka. Na mũndũ ũgwĩtwo Suleimani, nĩ tondũ wa ũũgĩ ũrĩa ahetwo nĩ Ngai, nĩ amenyaga wega gĩtama kĩa hekarũ no kĩrĩatũka mũhonokia aciarwo, na Mũisiraeli arabatara gũtwara mabataro make harĩa mbere ya kĩgongona. Na nĩkĩo mũthĩnjĩri Ngai haha athengirio, nĩkĩo mũthĩnjĩri Ngai ũyũ athengirio kĩgongona-inĩ, nĩgetha we ũingĩre kĩgongona-inĩ, wĩyohithanie na kĩgongona, nĩgetha wĩtwarĩre magongona maku kĩgongona-inĩ, tondũ kĩu nĩkĩo kĩratũmire gĩtama kĩa hekarũ gĩatũke. Mũndũ ũgwĩtwo Suleimani akĩmenya, na riri wa Jehova waingĩra kĩgongona-inĩ, ndwathamire na ndwathengire, na nĩ twathomire ũguo o ibuku-inĩ rĩrĩ, o maandĩko-inĩ maya, na ngwĩciria nĩ ũkũririkana. Ũguo rĩ, riri ũcio wa Jehova waikarire kĩgongona-inĩ, ona mũthĩnjĩri Ngai atarĩ ho, we nĩ ũgwĩtwara mbere ya kĩgongona kĩa Jehova, no thiĩ ũthaithe Ngai, tondũ gĩtama kĩa hekarũ nĩ gĩatũkire. Mwathani arogocwo. Tondũ gĩtama kĩa hekarũ kĩrorete gwatũka. Na rĩu tondũ wa ũũgĩ ũrĩa Suleimani enaguo, nĩ arapiripĩa andũ atĩ ihinda nĩ ikinyu, ona inyuĩ mũtonyage kĩgongona-inĩ, ũkerutĩra igongona rĩaku, ũgathaitha Ngai waku, ũgetwara mbere ya Ngai, ũgacoka ũkoima ũgathiĩ. Na nĩkĩo kuona andũ erĩ mambatire kũhoya hĩndĩ ya Jesu Kristo, hĩndĩ ya New Covenant, mwĩtia mbia cia igoti na mũfarisai, metwaraga kuo gũtarĩ athĩnjĩri, maingĩrĩte kuo gũtarĩ na gĩathĩ, gũtarĩ na kĩũngano, na makĩambĩrĩria kũhoya. No ũmwe nĩ arumirwo, na ũmwe akiuma hau e mũrathime. Mwathani arogocwo. Maũndũ maya mothe mũndũ ũgwĩtwo Suleimani araria nĩ maũndũ ma ũũgĩ, na nĩ maũndũ megũtũũra tene na tene, ona nginya rĩrĩa tũkoima thĩ ĩno, tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai na gĩtigagĩthira. Reke tũcokere kamũnini kau ka 59 nĩgetha ũnyite wega ũhoro wa ihoya rĩrĩ. Na na rĩu ngũhoya atĩ ciugo ici ciakwa iria thaithĩte Jehova nacio ndĩ mbere yake ikuhagĩrĩrie Jehova Ngai witũ mũthenya ona ũtukũ. Rĩrĩa mũrathaitha Ngai mũthenya o na ũtu o na ũtukũ, nĩgetha atiragĩrĩre ũhoro wa ndungata yake o na wa andũ ake Isiraeli, o ta ũrĩa mabata mao ma mũthenya o mũthenya magaikara. Bwana asifiwe sana. Ũguo watwara ibata rĩaku kĩgongona-inĩ, wenyitithania na kĩgongona ũtware bata waku kĩgongona-inĩ, tondũ nĩ gĩake na nĩ kĩrĩku, ũndũ ũcio nĩ ũrĩhingaga, mabata maku nĩ marĩhingaga. Mwathani arogocwo. Na ti gũtirĩ mũthenya kana ũtukũ. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciria hau nĩ wagĩtaũkwo na nĩ ũrathiĩ ũkĩmenyaga rĩrĩ kĩrĩa kĩratũmaga ndaimono irũe na kiugo gĩkĩ na ibuku rĩrĩ. Mwathani arogocwo. Haya, maandĩko makoiga atĩ thĩinĩ wa kamũraini ga ga 16, nĩgetha andũ othe a gũkũ thĩ mamenye atĩ Jehova nĩwe Ngai na gũtirĩ ũngĩ ona ũrĩkũ. Nĩgetha andũ othe a gũkũ thĩ mamenye Jehova nĩwe Ngai. Akalidei nĩmekũmenya Jehova nĩwe Ngai. Ahumenayo nĩmekũmenya Jehova nĩwe Ngai. Ndũrĩrĩ nĩikũmenya Jehova nĩwe Ngai. Na Ngai ũyũ twĩtĩkĩtie na Ngai ũyũ tũrenda na tũraria ũhoro wake, nĩwe ũgũgũtirĩrĩra, nĩwe ũkũnyitĩrĩra ũhoro waku, ndũrĩrĩ ciĩroreire ũguo. Mwathani arogocwo. Na nĩ harĩ mũtumia njĩrire, mũkũrathimwo moko-inĩ ma andũ acio makĩendaga na matekwenda. Mũgũtwarithia ngari nene gũkĩra ciana nyene bũrũri ũcio, tondũ inyuĩ nĩ mũrerutĩra wĩra na moko manyu. Ndaimono ikĩendaga na itekwenda thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũkwĩgwatĩra indo nyingĩ tondũ rĩu nĩ muohoretwo, na arĩa mena thiri ya kwĩnyitithania na kĩgongona na mohorwo nĩ kĩgongona kĩa Ngai, ũtonga wa bũrũri ũcio nĩ ũgũka moko-inĩ maku tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Na Ngai ũyũ ndacenjagia na ndagarũrũkaga. Kĩrĩa twagaga nĩ mũrĩithi wa gũtũrĩithia na gũtũtongoria, gũtũma tũkũre na tũkinyũkie na tũgimare, tũthiĩ tũkĩũhĩgaga mũthenya na ndagĩka na ithaa. Na harĩa ũrĩ rebo-inĩ ĩrĩa ũrĩ ya kiugo kĩa Ngai, tiho warĩio na tiho ũrarĩira, rĩu wĩ handũ hangĩ. Mwathani arogocwo. Rĩu nĩ ũkinyĩte rebo-inĩ ĩngĩ ya gwĩtaũkwo na kũmenya ũrĩa ũngĩenda kiugo-inĩ kĩa Ngai, ya gwĩtaũkwo na kũmenya ũrĩa ũngĩenda ũthamaki-inĩ wa Ngai. Inyuĩ nĩ mumĩte rebo-inĩ ya kwĩrwo nĩ ndonio, ndĩronio, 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 mũndũ mũhĩnju mbere yaku, mũndũ mũtungu mbere yaku, mũndũ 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 ndĩronio. Aca, nĩ ũkinyĩte rebo ya gwĩtarũrĩra, nĩ ũkinyĩte rebo ya gwĩtarũrĩra mbũri ĩno, nĩ ũkinyĩte rebo ya kũruta rũa rũrũ ũkona nĩkĩ gĩ thĩiniĩ, na ũngĩona mũndũ agũgũcokia na thutha, nĩrĩo ũrenda gũcoka na thutha. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ ũkinyĩte rebo ya gũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai, na nĩ ũkinyĩte rebo ya kũingĩra thĩiniĩ mũno, ũkarutanio ũrĩa kĩbatiĩ nĩ kũrutanio, na gĩcama mũno ũkĩrutanĩria. Na Ngai ndakanareke mũthenya na ũtukũ ũgĩthoma kiugo gĩkĩ gĩake ũgatururĩrwo nĩ njĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndakanareke ũguũrie kĩrĩkanĩro gĩkĩ ũkĩbatara ũhotani wage thĩinĩ wa kiugo-inĩ kĩrĩa ũgathoma, tondũ nĩ ũkinyĩte rebo-inĩ ĩyo ya gũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai atĩ nĩkĩo kĩohoraga, nĩkĩo kĩratũma ũtirĩrĩrwo, nĩkĩo kĩratũma ũhoro waku ũtirĩrĩrwo wega nĩ tondũ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ndũkanamake nĩ arĩa makoragwo na mbara nawe, ndũkanamake nĩ arĩa mendaga gũkũgayũkania, tigana nao. Werora muoroto waku harĩ ũrĩ. Bwana asifiwe sana. Na ndũkanaigue ũru. Maandĩko moigaga tigagai gwakanwo nĩ ngoro nĩ tondũ wa arĩa eki maũndũ ma ũru. Arĩa eki maũndũ ma wogogi-rĩ, ica rĩtarĩ ikuhĩ nĩ gũtemwo marĩtemwo. Ũguo tigaga gwakanwo nĩ ngoro nĩ tondũ wa arĩa eki ũru. Tigaga gwakanwo nĩ ngoro nĩ tondũ wa arĩa mageraga ngero, arĩa mendaga kũnũha mũtũrĩre waku. Ciana ciaku, kĩrĩa ũtananyita bũrũri-inĩ ũcio nĩ gĩgũka moko-inĩ ma ciana ciaku. Noguo nĩguo ndĩretĩkia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Rĩu gĩthikĩrĩriei haha na mwĩtĩkanie na niĩ, nĩ ngari nene mũtwarithagia. Mwarũgama kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, manyũmba na maburati maingĩ na ma building manene town center nĩ igũka moko-inĩ manyu. And this is a prophecy. Noguo nĩguo Ngai arenda. Tondũ Ngai nĩenda kũmuohora ũkombo-inĩ ũcio, nĩ mũrĩrĩte matukũ maingĩ. Nĩ mũkwandĩkana kũu, na mũthikĩrĩrie wega na mũnjigue. Bata nĩ kwĩyohithania na kĩgongona kĩa Ngai, na kwĩmenya na gwĩtaũkwo, na kũmenya we nĩwe ũ ũthamaki-inĩ wa Ngai. Ti, ti kũu atĩ niĩ nĩ niĩ gĩthirĩ wa kuma Kenya. Aca, menya atĩrĩrĩ, niĩ nĩ niĩ ũ ũthamaki-inĩ wa Ngai. Hĩndĩ ĩmwe nĩ ngũmũhe rũgano rũnini mũno na ndũkone tarĩ spirit ya pride. Nĩ haha A Plus Motors kwa Mwangi nĩ ndetĩirwo ngari na ngĩũrio kana ndĩna deposit na no ngari we. Ngĩra mũthuri ũcio wĩtagwo Gacerũ ĩ ndĩna deposit na ngĩruta deposit ya ngiri 40 na ngari yakĩrĩ ya goragoro hanini. Nĩkĩ? Nĩ kwĩmenya na gwĩtaũkwo na faith. Na ũhoro ũcio nĩ ndawaririe mũno kũrĩa Kawangware. Ciugo iria ndahũthĩrire nĩ ici. Cokeria Ngai ngatho. Na ũkene na ũcanjamũke. Tondũ nĩ ndaruta deposit ya ngiri 40. Nĩ ndĩrathiĩ Malaysia kuona kũrĩa ndege ithondekagĩrwo. Tondũ Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie nĩ mũnene na ngathiĩ na deposit ya ngiri ĩmwe ya Kenya na no ngona ndege. Ĩ nĩ mũĩ? Ndiũĩ mũgĩaga guoya nĩkĩ. Tiga kũgĩa guoya, wĩmenye na wĩtaũkwo. Na ũmenye atĩrĩrĩ, thoguo rĩ, nĩwe mwene bũrũri ũcio rĩ, thoguo, baba wanyu, your real dad, Ngai mũtũra muoyo. Haiya, akorwo ndũroĩ ta menya. Bata nĩ gũtaũkwo kĩgongona-inĩ kĩrĩa wĩ thĩinĩ wakĩo. Bata nĩ gũtaũkwo nĩ kiugo gĩkĩ na kana nĩ gĩkĩrĩte mĩhaka kũrĩa ũngĩtongera na kũrĩa ũtangĩtongera. Mwathani arogocwo. Ciana cianyu ambĩrĩriai gũciorota mũgĩcitigithũkanagia na waganu, ciĩhoke Ngai, ciĩgwatĩre maũndũ manene. Angĩkorwo inyuĩ mũtinakinya, nĩ inyuĩ mũkĩrĩ Musa, ciana nĩ igũkinya. Mũtinakinya. Na nĩ mwathigina mũno ariũ na arĩ ithe witũ. Ona mũgĩakĩra aciari anyu kanyũmba mũramakĩra na thigino nene. Ũgĩtũma ciringi ĩmwe ona thimũ-inĩ ĩno yakwa ma ũira wa ma seriously. Atĩ nĩ gĩcunjĩ gĩa ikũmi ũratũma James Gacece. Nĩ gĩcunjĩ gĩa ikũmi ũratũma. Hĩ, we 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 we. Nĩ wĩra ũrutĩte. Ruo rũu nĩ rũgũthenga thĩinĩ wa aciari aya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na nĩ mũkuona ciana cianyu ikĩ-enjoy matunda macio na thithino ĩyo mũitĩte, tondũ ĩitĩkĩte ĩrĩ ya andũ a Ngai na andũ arathime. Thigino ĩyo mũitĩte nĩ ndathime. Na thigino ĩno nĩyo yatũmire Mũisiraeli erwo aingĩre thĩinĩ wa nyũmba ya Misiri athiĩ etie ibakũri ciothe cia thahabu, ona irengeri iria mekĩrĩte maniũrũ mamanengere, ona iria mekĩrĩte matũ mamanengere. Bwana asifiwe sana. Mamonaga monaga Mũisiraeli nĩ aingĩra nyũmba akagĩrĩrwo thahabu na betha agekĩrĩrwo kĩondo tondũ ihinda rĩa kumagana nĩ rĩkinyire. Bwana asifiwe sana. Tiga nĩ waganu wao nĩ mangĩakinyire, no ona maga gũkinya, Ngai wa Isiraeli akĩra Musa nĩ kũrĩa ndaya matiĩtonya, no ciana nĩ igũtonya. Thigino ĩno mũitĩte mabũrũri-inĩ ma na nja, kũherithĩka gũkũ mũherithĩkĩte mĩaka mĩingĩ ona matukũ maingĩ, Ngai nĩ aiguĩte kĩrĩro gĩkĩ, na Ngai nĩ aiguĩte thigino, nĩ onete thigino ĩno. Ĩno nĩ nyeki mũrarenganga, maya nĩ maturubarĩ mũromba, magũrũ manyu mararaga mahiũhĩte, mĩĩrĩ yanyu ĩkoragwo yakanĩte mwaki nĩ kũnoga. No kwĩ Ngai ũmũririkanĩte, na Ngai wĩkĩte maũndũ manene. Bata nĩ gũtaũkwo nĩ Ngai ũrĩkũ, tondũ nĩ Ngai wa Isiraeli, Ngai ũgwĩka maũndũ manene, na Ngai ũkwĩgocithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũtiĩkoma tũburi-inĩ mũtonete maũndũ maya makĩhinga, maya ndĩrarĩria kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Mũtiĩthiĩ mbĩrĩra-inĩ, ona mũtikuonja maitho inyuĩ. Mũmahingũrie biũ, muone ciana cianyu ikĩ-enjoy thigino ĩrĩa mũitĩte. Ruo rũrũ mũiguithĩtio, kũnyararwo gũkũ, tondũ ciana cianyu itirakĩmenyania, Citiũĩ kũmenwo nĩ takĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩcio igũkinya. Na ũhoro ũcio mũũnyite na mũũgwatĩrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thigino yothe ũitĩte, harassment yothe wonete thĩinĩ wa wabici-inĩ ĩrĩa wanakorwo ũrĩ bũrũri wa ũgeni, thikĩrĩria ngwĩre, ndũkũamũkĩra kĩndũ kĩnene. Nĩ ũthomithĩtie ciana na igatuĩka citizen kũu, nĩo maramũkĩra maũndũ marĩa manene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ tondũ ihinda nĩ ikinyu. Ũguo nĩkĩo Caitani arageria kũrũa na ũtungata ũyũ mũthenya na ũtukũ. Na waga gwĩtĩkia nĩ ngũgwĩtĩkĩria, tondũ ũndũ ũyũ ti niĩ ndĩwĩkĩrĩte thĩinĩ wakwa, nĩ gũtũmwo ndũmĩtwo njũke ngwĩre. Ũigue ihinda rĩa kuohorwo nĩ ikinyu, wĩyohithanie na kĩgongona kĩa Ngai. Ririkana rĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Firaũni ataũkirwo na akĩmenya andũ aya matungataga Ngai ũrĩa we, akĩmagiria gũthiĩ kũruta magongona. Na amagiria gũthiĩ kũruta magongona, o na inyuĩ no mũkinyĩte level ya kũũrio mũratũma mbeca kũ. Amagiria gũthiĩ kũruta magongona, kiugo kĩa Ngai kiugaga, rĩrĩa etĩkĩrire, akĩmera nĩ ndetĩkĩra, no rĩrĩ, mbũri cia kũruta magongona nĩcio ici, ng'ombe cia kũruta magongona nĩcio ici Musa nĩ ndamũhe. No Musa akiuga, aca, Tũtiĩnyitithania magongona ma Ngai witũ na ngai ici cianyu, tondũ Mũmisiri ahota kũira ngoro nĩ magongona marĩa tũrutagĩra Ngai witũ. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo ihinda nĩ ikinyu ũthikĩrĩrie na ũnyite wega. Tiga kũmaka nĩ ruo rũrĩa ũgereire thĩinĩ waruo. Tiga kũmaka nĩ rũmena rũrĩa ũmenetwo thĩinĩ waruo. Ihinda nĩ ikinyu na ndaimono ciigue na inyite ciana cianyu. Kĩrĩa mũtaamũkĩrĩte nĩ ikwamũkĩra. O na inyuĩ kĩrĩa mũkwamũkĩra moko-inĩ manyu ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ciana cianyu nĩ igũkinyĩrĩrwo nĩkĩo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwaya gũkorwo ti inyuĩ mwarĩ muone bũrũri ũcio, ti inyuĩ mwarĩ mũ enjoy matunda ma bũrũri ũcio, inyuĩ nĩ thigino nyingĩ na mĩnoga mĩingĩ. Ririkana mũndũ ũgwĩtwo Isaac Aaciarirwo gatagatĩ-inĩ ga ũthingu. Ndaabataraga gũthiĩ gwetha ũthingu kwa neighbor kana gũthiĩ gwetha ũthingu na kũu. Aaciarirwo gatagatĩ-inĩ ga ũthingu wa ithe na nyina. Na ũguo mũndũ ũgwĩtwo Isaac aakũrĩire maguta-inĩ ma ũthingu. Mũndũ ũrĩa warĩhĩte thogora wa ũthingu nĩ mũndũ ũgwĩtwo Iburahimu. Isaaka gũtirĩ handũ o na ha aarĩhire thogora wa ũthingu. Ngai witũ aromũteithia, na Ngai witũ aromũririkana, na Ngai witũ aromũhootanĩra. Inyuothe mũrĩ mabũrũri-inĩ ma na nja, thigino yanyu nĩĩkinyĩrĩire Jehova Ngai, kĩrĩro kĩanyu nĩgĩkinyĩrĩire Jehova Ngai. Manegene kana mage kũnegena, amũkĩrai kĩrathimo kuuma kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, kĩrĩa gĩtacenjagia, na kĩrĩa gĩtongagĩrĩra kĩeha kana maithori. Maithori marĩa mũitĩte, mĩnoga ĩrĩa mũnogete ya gũtekea ndoro cia gwaka maturubarĩ na kũrenga nyeki, Ngai nĩamuohorete, na ihinda nĩ ikinyu mwamũkĩre kĩrĩa mũthiĩte gwetha. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ũtorania wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu, na hinya wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩanyu. Thayũ na gĩkeno irogĩa igũrũ rĩanyu, arĩa tũrĩ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya na arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma na nja. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie. Na rĩrĩ, ihinda nĩ rĩgũkinya, maitho macio maku o na matigwĩkĩrwo macicio, o na matikũũra ũtonete ũndũ ũyũ ũkĩhinga, nĩ tondũ uumĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu, na uumĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũtheru, na ũrekereirio kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, kĩrĩa Ngai amũrĩte na agathura mahinda maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ciana cianyu itikũherithĩka mabũrũri-inĩ macio ũrĩa inyuĩ mũherithĩtio. Ciana cianyu itikũmeneka mabũrũri-inĩ macio ũrĩa inyuĩ mũmenekete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hinya wa gũtorania wĩ guoko-inĩ kwa Ngai witũ. Hinya wa gũtorania wĩ guoko-inĩ gwa thakame ya Jesu Kristo, Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũndũ ũgwĩtwo Suleiman aturĩtie maru agĩũkĩra, na no arathaithanĩrĩra rũrĩrĩ. Ũguo noguo tũtigũtigithĩria gũthondeka igongona nginya wabici-inĩ iria tũrĩ, tũmomore ngai icio ciothe ciao, icio cihandĩte mĩthingi ya manyũmba manene, icio ithiaga ikehitha kũndũ gũtiganĩte. Ngai nĩegwĩka ũndũ, mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Caitani ende kana ndende, ihinda nĩ ikinyu rĩa Mũkenya wothe kuohorwo, na nĩgetha revival yambĩrĩrie, ĩkwambĩrĩria na inyuĩ, ĩkwambĩrĩria na ciana icio cianyu, icio mũrona itoĩ Gĩkũyũ, ikũhunjia Jesu Kristo, Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tondũ Ngai ena mbeũ yake. ĩrĩa ahandĩte igũrũ rĩa thigino ĩyo mũthiginĩte, igũrũ rĩa thakame ĩyo mwendetie, mũkanyuo thakame. Nĩ wonaga rwagĩ rwĩ rũhĩnju mũno, no rwagĩ rũngĩkwĩrekera kũnyua thakame, ũkoraga rũnyuĩte thakame nyingĩ mũno. Thakame ĩyo mũnyuĩtwo, thigino ĩyo mũitĩte nĩ ĩtatĩte thĩ. Ruo rũrũ nĩ rũkinyĩrĩire Ngai, na nĩ ihinda rĩanyu rĩa kuohorwo. Nĩ ihinda rĩanyu rĩa kwĩnyitithania na kĩgongona kĩa Ngai, Ngai ũyũ ũtacenjagia na Ngai ũyũ ũtagarũrũkaga, nĩgetha kĩgongona gĩkĩ kĩmwarĩrĩrie, na gĩkũmwarĩrĩria mũthenya na ũtukũ. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Nginya mabataro manyu mũrĩmaneanaga mũthenya na makaiguo, mwamaneana ũtukũ makaiguo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na ũndũ ũyũ wambĩrĩirie tene, no arĩithi makĩaga gũtaũkwo, mahande kĩgongona kĩa Ngai mũtũũra muoyo, na mahande kĩgongona kĩa Ngai wa Isiraeli, nĩgetha andũ arĩa marĩ mabũrũri ma na nja menyitithanie na kĩgongona gĩkĩ, mahote kwĩgwatĩra mothamaki wega ma thĩ ĩno ya Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ aromũrathima mũno, na Ngai witũ aromũtoranĩria mũno, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Hinya wa Ngai ũkorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ. Mabataro manyu marĩiguagwo nĩ Ngai rĩrĩa kũrĩ nduma na rĩrĩa kũrĩ ũtheri, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ Igũrũ Mũno. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa kamũraini ga 60, njokere hanini, njoke nyingĩre thĩinĩ wa kamũraini ga 61, nĩgetha andũ othe a gũkũ thĩ mamenye atĩ Jehova nĩwe Ngai. Andũ a gũkũ thĩ, menya Jehova nĩwe Ngai. Andũ a thĩ, ti andũ a bũrũri fulani, ti andũ a area fulani, nĩ andũ a thĩ mamenye Jehova nĩwe Ngai, na mamenye Ngai ũrĩa wĩnyitithanĩtie nake nĩ Ngai ũtacenjagia, na nĩwe mwene bũrũri ũcio, nĩwe mwene bũrũri ũyũ, nĩwe mwene ithuĩ. No kuoneke tarĩ iroto, ona no kuoneke tarĩ maũndũ manene mũno, no maitho-inĩ ma Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie, na Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake, na Ngai ũrĩa hunjagia, na ndahana ta mũndũ, Ngai ũyũ njaragia ũhoro wake ndahana ta mũndũ, nĩ kũrĩ na ũndũ Ngai egwĩka, wĩroreire na maitho maku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na nĩ ũndũ ũrutĩtie kũraihu mũno. Na twakinyĩrĩra nĩ ihinda rĩa kũhunjia ũhoro wa thamaki, nĩngakwĩra harĩa ũndũ ũyũ wambĩrĩirie. No arĩithi makĩaga gũtaũkwo, makĩaga kũmenya na makĩaga kũnyita, na makĩaga kũharĩrĩria kĩgongona kĩa Ngai mũtũũra muoyo. Na arĩa maharĩrĩirie kĩgongona kĩa Ngai mũtũũra muoyo, maharĩrĩirie bũrũri witũ wakinyia mĩaka 50, na magĩtwarĩra Uhuru Muigai wa Kenyatta ithandũkũ rĩa maathani, makĩmwĩra maneaga mũthamaki ũrĩa wĩho ihinda-inĩ rĩu. Ihinda nĩ ikinyu, ariũ na arĩ a Ithe witũ. Ũndũ ũcio nĩ tũkũwaria thutha wa Jubilee, nĩ tũkũwaria, no ti ihinda rĩrĩ. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Rekei tũgĩage na roho wa ũũgĩ, na Ngai atũhe roho wa ũmenyo. Ngai tũhotithie kwamũkĩra roho waku mũtheru, nĩgetha atũthomithie maũndũ marĩa me thĩinĩ mũno na maũndũ marĩa me hitho-inĩ mũno. Na nĩkĩo mũini wa rwĩmbo ũmwe arateithirio nĩ Ngai aroiga atĩrĩrĩ, atĩ gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio. Ũkani andũ a Ngai tũcire, twenyũre ngoro, tondũ yakĩra haha njĩra ĩno nĩ ĩkwemba. Na aroiga atĩrĩrĩ, hitho ici ciothe rĩ, Ngai witũ ahithĩte na nĩ ekũmũguũrĩria nĩ tondũ wa roho mũtheru. Mwathani arogocwo. Tondũ kũrĩ maũndũ mũhithĩirwo na kũrĩ maũndũ mũrathimĩirwo, no mũtirĩ mũrona mũndũ wa kũmũhingũra maitho muone na mũtaũkwo, mũmenye mũrĩ a Ngai mũnene, mũhote kũrũgama Ngai-inĩ ũcio na kwĩgwatĩra mabũrũri macio, kwĩgwatĩra motonga ma bũrũri ũcio, kwĩgwatĩra mahinya ma bũrũri ũcio, tondũ mwene bũrũri nĩwe wĩhokete na nĩwe wĩyohithanĩtie na kĩgongona gĩake. Mwathani arogocwo. Kamũraini ga 60, nĩgetha andũ othe a gũkũ thĩ mamenye atĩ Jehova nĩwe Ngai na gũtirĩ ũngĩ o na ũrĩkũ. Nĩ gũkũ thĩ, ti bũrũri fulani. Na tondũ ũcio wĩmenyererei atĩ mũtũũre mũrũmĩrĩire Jehova Ngai witũ na ngoro cianyu ciothe, nĩguo mũthiage mũrũmĩtie irĩra cia watho wake wa kũrũmĩrĩrũo, na mũmenyagĩrĩre maathani make. Nĩ maathani ma Ngai mũkũmenyerera, o ta ũrĩa gũtariĩ ũmũthĩ. Mwathani arogocwo mũno. Kamũraini ga 62 gakoiga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Athamaki wa Mbere 8, kwambĩrĩria kamũraini ga 62, Nake mũthamaki o na andũ othe a Isiraeli me hamwe nake makĩrutĩra igongona o hau mbere ya Jehova. Andũ othe a Isiraeli Makĩmenya kũgerera igongona rĩrĩ rĩa mũndũ ũgwĩtwo Suleiman, ona ithuĩ nĩ tũkũruta igongona ritũ mbere ya Jehova, na nĩ kũrĩ na indo iria marutire. Na haha nĩho twendagwo tũkinye mũthenya wa Friday, tũrute indo citũ twĩnyitithanie na kĩgongona kĩa Ngai kĩrĩa kĩharĩrĩirio mũthenya wa ũmũthĩ, kĩrĩa kĩharĩrĩirio mahinda marĩa tũrĩ. Na ndũrĩ hĩndĩ ũtangĩruta igongona rĩu, na ndũrĩ hĩndĩ ũtangĩharĩrĩria igongona rĩu. Bwana asifiwe sana. Reke twambe tũheo rwĩmbo gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio, nyambe ngunde tũmaĩ tũnini tondũ githĩ ndwakĩmenya mbara no nyingĩ. Bwana asifiwe sana. Rwĩmbo rũu rwa gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio na nĩ mwero iria rũtarĩ ruoe video nĩgetha ngunde tũmaĩ tũni tũhiũ. Gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio, ũkanitũcire twenyũre ngoro. Nĩ ũndũ wa kĩraha njĩra nĩ kwemba, nĩamuyane mbera aingĩ marigwo. Kĩaga kwĩhokeka na kĩga kĩmwe, icikĩona wagĩa no kũhurunja. Tũroteithũrana o nginya mũthia, tũrage mwĩhokeku nginya mũthia. Nĩnjuanĩrwo ĩno ndĩrĩ mũnene, kuhĩrĩria inyuothe agima na ciana. No mũikarĩte o nginya mũkĩre, mĩnoga mĩte yũkai tũrũthiĩ. Angĩ moragia ũhoro umaga naku, nĩ ũndũ matirĩ mawenjera wega. No nĩ Ngai wendaga kũrutana ma, atĩ ndarĩ ka mũndũ akoima na thutha. Ũcio twetĩkirie thĩinĩ wa mũndũ, na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka. Wĩtĩkio tarĩ meko ũcio nĩ mũthatu, no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane. Mwaheirwo roho ciatuĩke kĩmũrĩ, itho cia itho. Mũtikahumbwo kanua na ihaki, ĩrai andũ othe Jehova nĩ mwaki. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai aka nyũmba yothe kĩrĩka, nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Jehova nĩagaka ĩkariko, andũ arĩa aganu na arĩa imaramari. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ia njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihingie wĩna mahingũro. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Buku ya watho na ya marĩtwa nĩyandĩkĩtwo mũthenya wa ituĩro. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesũ nĩ Ithe witũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Kwĩnyihia na gũtungatĩra andũ na ngoro theru nĩikaihingũrĩrwo. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo mũno. Kamũraini ga 61 nĩ twathoma na nĩ wanyita wega. Bata nĩ tũtũre tũmenyereire na tũtũre tũrũmĩrĩire Ngai ũyũ na tũrũmĩrĩire Jehova Ngai witũ na ngoro citũ ciothe na tũthiage tũrũmĩtie irĩra ciake cia watho wa kũrũmĩrĩrwo mwĩ kũu na mwĩ thĩinĩ wa kĩgongona. Korwo wĩ thĩinĩ wa iburi nĩ tondũ wa mĩguĩ ĩngĩikio ya mĩcumarĩ, mĩguĩ ĩngĩikio ya mĩthemba ĩtiganĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Maandĩko makoiga atĩ thĩinĩ wa kamũraini ga 62 nake mũthamaki ona andũ othe a Isiraeli me hamwe nake makĩrutĩra igongona o hau mbere ya Jehova. Makĩrutĩra igongona o hau mbere ya Jehova. Isiraeli rĩkĩnyitithania igongona rĩao na mũndũ ũgwĩtwo mũthamaki Suleimani. Bwana asifiwe sana. Na makĩruta igongona rĩu o hau mbere ya Jehova. Ũguo hau harĩ na riri mũingĩ. Nĩ igongona ũrabatara gũthagathaga rĩa kwĩnyitithania na kĩgongona kĩa Ngai. Na ndũkũheo time limit. Bwana asifiwe sana. Na kamũraini ga 63 nake Suleimani arutĩire Jehova indo cia magongona ma ũiguano ndegwa 22,000 na ndũrũme 120,000. Ũguo nĩguo mũthamaki ona andũ othe a ciana cia Isiraeli marugũrĩirie Jehova nyũmba ĩyo makĩmĩamũra. Mwathani arogocwo. Nĩ wega kũruta igongona rĩa kĩgongona Wĩyamũrĩre kĩgongona, wamũrĩrwo kĩgongona, igongona rĩna thogora na igongona rĩna ruo. Bwana asifiwe sana. Na ngwĩciria nĩ twanyitanĩra ũhoro wa mũgongona, mũtirĩ ageni namo na tũtingĩtinda hau. Ngai witũ arotũteithia mũno na Ngai witũ arotwĩka maũndũ mega. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, naguo mũthenya oro ũcio mũthamaki akĩamũra kũu gatagatĩ ka nja ĩrĩa yarĩ mwena wa na mbere wa nyũmba ĩyo ya Jehova, nĩ ũndũ hau nĩho aarutĩire mahaki ma njino, o na igongona rĩa mũtu, o na maguta ma magongona ma ũiguano, nĩ gũkorũo kĩgongona kĩrĩa gĩathondeketwo na gĩcango kĩrĩa kĩarĩ mbere ya Jehova nĩkĩagire kũiganĩra ihaki rĩa njino, o na igongona rĩa mũtu, o na maguta ma magongona ma ũiguano, nĩ ũndũ wa kũnyiha. Andũ maarutire indo, kĩgongona gĩa kũigĩrĩra indo gĩkĩnyiha, na gĩakĩtwo gĩa gĩcango. Gĩcango nĩ kuga nĩ cuma iria thaka, gĩcango gĩthũĩtwo wega. Andũ makĩruta magongona gĩkĩnyiha, kĩgongona gĩkĩnyiha, nĩ ũrĩa andũ merutanĩirie. Mwathani arogocwo. Magongona ma mũtu mũhinyu makĩrehwo, magongona ma ndũrũme makĩrehwo, magongona ma ndegwa makĩrehwo. Ũguo nĩ magongona ma mũndũ kũringana na hinya wake na rebo yake makĩrehwo, no makĩaga ha kũigwo mbere ya kĩgongona kĩa Jehova. Nakĩo kĩgongona gĩkĩ gĩakagwo nĩgetha kĩaragĩrĩrie Aisiraeli marĩ bũrũri wa Misiri, marĩ bũrũri wa ũgeni, marĩ bũrũri wa ndũrĩrĩ iria itoĩ Ngai, nĩgetha Ngai akamenyagĩrĩra ũhoro wao. Na nĩkĩo ndakwĩrire mũthenya wa Friday ngĩkwĩra, igongona nĩ rĩrĩ hinya warĩo na kĩgongona nĩ kĩrĩ hinya warĩo. Na rĩrĩa ũngĩgerera ruo-inĩ na hatĩka-inĩ, ũthiĩ ũturie maru harĩa wamũrĩte na ũkahatua kĩgongona nyũmba yaku, ũrĩrĩre Jehova Ngai ũtambũrũkĩtie moko, ũmaroretie bũrũri waku, nĩ woiga nĩ watharenda, tondũ kũndũ kũu ndũrĩ na ũhoti, kũndũ kũu ndũrĩ na ũhinya tondũ wĩ bũrũri wa ũgeni. Ngai nĩ ahiũhaga kũigua na gũtirĩrĩra ũhoro waku. Mwathani arogocwo na kũigua mahoya maku, na Ngai nĩ akũhotanagĩra maũndũ-inĩ mothe. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ na nĩ ũrĩ ũhoti, twĩ moko-inĩ maku, mũthamaki wa thamaki. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus, na nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu, arĩa meharĩrĩirie kwĩnyitithania na kĩgongona gĩkĩ na marute magongona mao ma thĩinĩ mũno na maritũ mũno. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa arĩa mateng'erire mũthenya wa Friday na makĩruta magongona mao. Ngai, kĩgongona kĩa mũranjĩrire ndũrĩ mũndũ ũhingĩrĩirie, na gũtirĩ ihinda ũndũ ũyũ ũtangĩkwo. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti, wĩgocithie maũndũ-inĩ mothe. Nĩ njetereire kuona Mwathani ũkĩrũa mbaara gatagatĩ-inĩ ka ndungata ici, ruo-inĩ rũrĩa managerera, thigino ĩrĩa manaita ĩkagĩrwo kĩene, ona makagagĩrwo nginya gĩtĩo. Ihinda nĩ ikinyu ũmarĩhe, ihinda nĩ ikinyu ũmaririkane. Gũtiramakania njĩra ĩrĩa ũkũgerera, no ta atĩ ndamanyitithania na kĩgongona gĩkĩ, ndamohithania na kĩgongona gĩkĩ, arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma na nja, ona arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Wĩgocithie Ngai na wĩonanie, wĩgocithie mũthamaki wa thamaki, nĩ tondũ wa tha ciaku. Arĩa Ngai kĩgongona kĩama mahandĩte indo ciao kĩgongona-inĩ gĩkĩ, Jehova ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria ũtugi waku igũrũ rĩao. Arĩa megũthiĩ na mbere na kũhanda indo ciao kĩgongona-inĩ gĩkĩ kũgerera thimũ-inĩ ici citũ, Jehova Ngai ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, atĩ Aisiraeli matapire that anointing kuma moko-inĩ ma mũndũ ũgwĩtwo Suleimani, na magĩtwarana na Suleimani na makĩruta magongona marĩ maritũ mũno, o nginya harĩa makĩte ha gũthĩnjĩra magongona mao, tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ mbũri ciathĩnjagwo na ndegwa. Ngai, kĩgongona kĩa ma ikĩaga kũiganĩra, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, nĩ tondũ andũ acio nĩ mataũkirwo na makĩmenya ũrĩa mabatiĩ nĩ gwĩka, nĩ tondũ andũ acio nĩ mataũkirwo na makĩteng'era makĩgĩra indo ciao mĩciĩ-inĩ yao, makĩgĩra mbũri ciao mĩciĩ-inĩ yao, makĩruta indo iria marĩ nacio, na kĩgongona gĩaku Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ gĩkĩiyũra. Onakĩo gĩkĩnyiha. Na rĩrĩ, Mũthamaki wa athamaki, ruo rũrĩa tũrĩ naruo nĩ ũrũĩ, mathĩna marĩa tũrĩ namo nĩ ũmoĩ. Tũhonokie mĩrimũ-inĩ, Mwathani. Honokia atumia aitũ mĩrimũ-inĩ, honokia athuri aitũ mĩrimũ-inĩ, honokia ciana citũ mĩrimũ-inĩ. Athuri aitũ me moko-inĩ maku. Nĩ kũrĩ na maruo tũgeragĩra mabiacara-inĩ ona mawĩra-inĩ marĩa tũrutaga. Ngai wĩgocithie na wĩyonanie. Ngai wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Biacara-inĩ ici Mwathani nĩcio tũkũhanda kĩgongona gĩaku. Mĩciĩ-inĩ itũ Mũthamaki nĩkuo tũkũhanda kĩgongona gĩaku. Nĩgetha rĩrĩa tũraruta magongona maitũ ũgatwaragĩrĩria biacara-inĩ, ũgatwaragĩrĩria mawĩra-inĩ, ũgatwaragĩrĩria mĩciĩ-inĩ. Na nĩgetha rĩrĩa tuokĩrĩrwo nĩ roho wa itũũra, ũrĩa ũhurunjaga na ũrĩa wĩtĩaga na ũkenda kũharagania, na nĩ ũrĩa ugaga gũkũ nĩ gwitũ, Ngai wakwa Mwathani wakwa, maikare makĩmenyaga ihinda nĩ ikinyu wĩgocithie na andũ arĩa marakũinamĩrĩra marĩ mabũrũri ma na nja ona marĩ mabũrũri-inĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe. Tũĩ we nĩwe thayũ witũ na we nĩwe gĩkeno gitũ. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũririkanĩre kĩgongona-inĩ gĩkĩ, tũririkanĩre kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Tũririkanĩre kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhotani mũingĩ. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani, tũĩ we nĩwe thayũ witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe hinya witũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na no tũthiĩte wega, na ngwĩciria rĩu nĩ mwataũkwo nĩ ũhoro ũcio wega, na ũhoro ũcio nĩ open. Ũrĩa Ngai angĩgũteithia wĩke guo, ũrĩa ũngĩenda kũgocithia Ngai waku wĩke guo. Maandĩko makoiga atĩrĩ thĩinĩ wa kamũraini ga 65, Ũguo nĩguo Suleimani aathondekire gĩathĩ kĩu mbere ya Jehova Ngai witũ mĩthenya mũgwanja ihinda rĩu, o na ingĩ mũgwanja, naguo ũguo nĩ ta kuuga mĩthenya 14. Bwana asifiwe sana. 14 days. Nao Aisiraeli othe marĩ hamwe nake me kĩrĩndĩ kĩingĩ mũno kĩoimĩte o gwata itonyero-inĩ rĩa Hamathu nginya o karũũĩ ka Misiri. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩndĩ nĩ gĩokĩte kĩingĩ mũno na nĩ mokĩte nĩgetha macuhudie maũndũ maya. Naguo mũthenya wa ĩnana agĩkĩĩra andũ mainũke, nao magĩkĩrathima mũthamaki, magĩcoka magĩthiĩra hema-inĩ ciao makenete mũno, o na makĩigua wega ngoro nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mothe mega Jehova ekĩte Daudi ndungata yake na andũ ake a Isiraeli. Ugai ameni. Mwathani arogocwo mũno. Nduma wendi wa ndaimono kũrĩkia ibuku rĩrĩ, na nduma wendi wa ndaimono tũtaũkwo nĩ maũndũ marĩa tũiguĩte. Isiraeli rĩgĩkena nĩ tondũ nĩ monire Daudi ona akorwo ndarĩ ho, mwana wake ũrĩa ũtigĩtwo ũthamaki-inĩ nĩ atuĩka wa kũrũgamĩrĩra ũthamaki wa ithe na hinya, na nĩ atuĩka wa kũgocithia Ngai. Na nĩkĩo ndakwĩra ihinda rĩrĩa tũrĩ na ihinda rĩrĩa tũratũra, Nĩ ũitĩte thigino nyingĩ mũno. Nĩ ũgereire ruo-inĩ rũnene mũno. Ruo rũu ti atĩ gwĩ kũndũ rũthiĩte maitho-inĩ ma Ngai. Ruo rũrũ nĩ rũkinyĩrĩire Jehova Jire. Ruo rũrũ nĩ rũkinyĩrĩire Ngai mũtũũra muoyo. Wahota gũkorwo ũrona mĩaka yaku ta ĩ mĩthiru nĩ tondũ nĩ ũkinyĩtie mĩaka ĩite. Mĩaka yaku ti mĩthiru tondũ wĩna njiarwa ciaku. Ngai nĩ egũkũhotanĩra. Ngai nĩ egũkũririkana. Na Ngai nĩ egũkũririkanĩra mbeũ yaku. Arĩa mũrĩ nao mabũrũri-inĩ ma na nja, o na arĩa mũrĩ marĩ gũkũ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya. Ngai witũ aromũtoranĩria ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na wega na ũtugi wa Ngai witũ ũroikara igũrũ rĩanyu, igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ambararia moko maku na igũrũ wĩ harĩa ũrĩ, uuge ciugo ta ici ngũkwĩra, Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, Ndĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa ũgeni, na thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa ũgeni nĩndeyohithania na kĩgongona kĩa bũrũri-inĩ ũrĩa njiarĩtwo, na ndeyohithania na kĩgongona gĩa Theophilus Church. Na kĩgongona gĩkĩ ndeyohithania nakĩo, Ngai wakwa, Mwathani wakwa, rekaga gĩkanjarĩrĩria mũthenya na ũtukũ, rekaga gĩkanduta ũgwati-inĩ ũrĩa ndĩ thĩinĩ, ingĩkorwo ndĩ thĩinĩ waguo. Rekaga rĩrĩa ndateng'erio nĩ thũ, ndateng'era ndanyitĩrĩra hĩa cia kĩgongona, Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ũkahonokia. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ũkanjiguĩrĩra tha. Ngai, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo ndĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, ndenyitithania na kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, rekaga kĩgongona gĩkanjarĩrĩria, rekaga hinya waku ũkonekana maũndũ-inĩ mothe. Mwathani, biacara ciakwa, mũciĩ wakwa, ciana ciakwa, mũthuri wakwa, mũtumia wakwa, ndamahanda kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũũra muoyo, gĩtũũre kĩmaragĩrĩria mũthenya na ũtukũ. Mabataro makwa mothe nĩ ndĩmaneanaga kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nawe kĩgongona, thikĩrĩria. Ingĩgoka ndeng'eretio nĩ cira, reke ngahotana cira-inĩ ũyũ. Ingĩgoka ndeng'erete ngĩtunywo, reke indo iria ndĩratunywo icoke moko-inĩ makwa. Ingĩgoka ndeng'eretio nĩ thũ cikĩenda kũnjũraga na kũnina, ona ikĩenda kũnina maciaro ma nda yakwa, Ngai, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ingĩgateng'era kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nyitĩrĩre hĩa cia kĩgongona, gĩkuũ kĩu gĩgathata. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, kĩgongona gĩkĩ, thikĩrĩria. Nĩ ngereire mathĩna-inĩ maingĩ, nĩ njitĩte thigino nyingĩ, nĩ nyendetie thakame yakwa ruo na ĩgathira, ona matukũ makwa marorete gũthirĩrĩkĩra. No tondũ Ngai nĩ atũũraga muoyo, njerũhĩria hinya, Mwathani, na nĩ ngwandĩka kĩoneki gĩakwa na ndemwa nene, na nĩ gĩgũthomeka, na gĩathomeka gĩgũthomeka nĩ rũciaro rwakwa rwa mbere na rwa kerĩ na rwa gatatũ na rwa kana. Ũnginyĩrie wega na ũtugi waku, Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thayũ na gĩkeno, Mwathani, nĩcio ndaria ngoro-inĩ yakwa na meciria-inĩ makwa, nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. Ngai, ndongoria. Ngai, hotithia. Ngai, ndũĩrĩra. Nakĩo kĩgongona gĩkĩ, ingĩkaruta igongona inene kana inyinyi, Ngai, nĩ kũhanda ngakorwo ngĩhanda. Ndũkanareke moko maya makwa mage kũgetha, ndũkanareke moko maya makwa mage kwamũkĩra. Ingĩgathiĩ nyambararĩrie moko biacara-inĩ yakwa kana wĩra-inĩ ũrĩa ndutaga kana mwako wothe ndĩnaguo kana wĩra wothe ndĩraruta, Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ, handĩte kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, ũkareka kĩrathimo gĩaku kĩgerere moko-inĩ makwa, na kĩrĩa kĩohetwo kĩohorwo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mũthamaki, thamakĩra ũtũũro wakwa. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndirikana na ũndoranĩrie ndĩ kĩgongona-inĩ gĩaku, na tondũ we nĩwe kĩgongona kĩnene, ndeithia na ũndungate na ũmenyerere. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ ndahoya, ndetĩkia, ona ndacokia ngatho. Amen, amen, amen. Tũheo rwĩmbo rũkuhĩ, Jakubu ngombo ya Ngai, nĩgetha njoke tuge kĩrathimo, tũrĩkĩrie ũhoro ũcio hau. Thank you. Jakubu ngombo ya Ngai, na nĩ ndungata ya mũthĩnjĩri mũnene, Mwathani Jesũ. Ũkĩra. Gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana. Nĩ ũhotanĩirwo nĩ Ngai kĩgeranio gĩothe ũkoretwo wĩ thĩinĩ wakĩo. Nĩ njũĩ andũ aingĩ anyu nĩ matunyĩtwo, andũ aingĩ anyu nĩ mahenetio. Ndũkamake, thigino ĩyo, maithori macio nĩ makinyĩrĩire Jehova Ngai. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na mũgĩe na wega na ũtugi wa Ngai. Na ngwĩciria nĩ mwataũkwo na nĩ mwanyita na nĩ mwamenya bata wa gũkorwo na kĩgongona, na kĩgongona wĩnyitithanĩtie nakĩo. Nĩ gwakwo gĩakagwo. Gĩkĩ gĩakirwo nĩ Suleimani, Aisiraeli makĩingĩrĩra, athĩnjĩri Ngai magĩthengio nĩgetha wĩingĩrie ho we, wonerwo handũ ha gwĩtwaraga mbere ya Ngai. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie. Nĩ wega gũtaũkwo nĩ ũhoro wa kĩgongona, na nĩ wega gũtaũkwo nĩ kĩgongona kĩrĩkũ ũrenda gĩkwaragĩrĩrie, ũrenda gĩgũtetagĩre. Nĩ wega gũtaũkwo nĩ Ngai ũrĩkũ ũratungata. Nĩ wega gũtaũkwo nĩ Ngai ũrĩkũ ũraria ũhoro wake na ũratuĩria ũhoro wake. Tũratuĩria ũhoro na tũramenya ũhoro na tũrathoma ũhoro wa Ngai wa Isiraeli, Ngai mũtũra muoyo, Ngai mwĩhokeku, na Ngai mũthingu, Ngai mũtheru, Ngai ũhingagia ciĩranĩro ciake, na ciĩranĩro cia Ngai witũ nĩ cia ĩĩ na amina. Mwathani arogocwo mũno. Ciĩranĩro cia Ngai witũ nĩ ihingaga. Akwĩrĩra ũndũ no ũkũhinga. Na nĩkĩo ngwĩrire Isiraeli rĩakinyire handũ rĩakinyĩrĩrwo nĩ kuma moko-inĩ ma Amisiri, ona mathiaga magakoraga maigĩrĩirwo thahabu na hau, gold hau, cuma cia goro hau, na magathiĩ nacio. Marutagĩrwo nginya icũhĩ maniũrũ. Githĩ tiguo kiugo kĩa Ngai kiugaga? Tondũ ihinda nĩ rĩkinyire rĩa Ngai marathimwo andũ aya mohorwo. Onawe ihinda nĩ ikinyu wohorwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na thahabu ciaku, betha ciaku, iria ciĩna andũ kũu mabũrũri-inĩ macio, nĩ igũka moko-inĩ maku. Iria ciĩna andũ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, nĩ igũka moko-inĩ maku. Bata nĩ ndũgatunyane, bata nĩ ndũkanaiye, na ndũkanahenanie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndũkanahĩngĩce mũndũ meciria atĩ nĩgetha wone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Ngai witũ amũrathime mũno mũno, na nĩ ndacokeria Ngai ngatho nĩ gũtũhotithia mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩkĩrĩria ũndũ ũyũ, na twaũrĩkĩrĩria twĩ thĩinĩ wa Mwathani. Ũguo nĩguo Ngai witũ arabangĩte, na to gũkorwo he mũndũ ũkwendaga ũigue. Haya gũkorwo hena mũndũ ũgwĩtwo Simeon Mũkurene, ndaramenyete ũrĩa kũrathiĩ na mbere, no no nginya kũngĩahĩtanire nĩgetha etererio aigue ihinda ta rĩrĩ. Simeon Mũkurene nĩ mũgũnda arĩ, arĩ thĩinĩ wa mũgũnda nĩ kũrĩma arĩmaga. Akiuma kumĩra kwĩrorera rĩ, akĩũrio nĩ mũthigari wĩtagwo atĩa, akiuga njĩtagwo Simeon Mũkurene mũnene. Nyonaga tendaga gũthiĩ na mbere agĩkirio, na nĩmaga nyeni cia kienyeji, na nĩmaga mboga cia brown na cia red. Akĩrwo ti rũgano rũu tũkũragia, kuga mũtharaba ũyũ ũtigĩre nĩ wakinya. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ kũrĩ andũ makoragwo maharĩrĩirio nĩ Ngai nĩ ũndũ wa ihinda ta rĩu rĩa Simeon Mũkurene. Na nĩ wega nĩ tondũ rũgendo nĩ twambĩrĩirie nawe, ũrĩa waingĩrĩra haha tiwe ũkĩrĩ Simeon Mũkurene, rĩu nĩwe ũgũgĩtaũkwo na ũkĩmenye. Nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega na amũtoranĩrie wega-inĩ wake. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na inyuĩ na ĩrogĩa na ithuĩ, ĩroikara na inyuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Tuge amen, amen, amen. Ngai nĩ arĩiguaga mabataro manyu rĩrĩa kũrĩ nduma na rĩrĩa kũrĩ ũtheri. Ngai nĩ arĩthikagĩrĩria mabataro manyu rĩrĩa kũrĩ riũa na rĩrĩa kũrĩ mbura. Ngai ndarĩ hĩndĩ ekũmũtiganĩria tondũ mwĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo, na twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV. Mũrata wa Ngai, ngetwo Bishop John Gĩthirĩ, na ndĩratungata Ngai, nyendete Ngai, na nĩ ngũmwĩranga maũndũ maingĩ ũguo mũkunũre matũ. Mũthiĩ mũkĩinaga atĩrĩrĩ, kuno kunũra matũ, kuno kunũra matũ, ũigue mũgambo wa Jesũ akĩaria, kuno kunũra matũ. Ũthiĩ ũkĩraga mũcirika ũcio mũkiuma atĩrĩrĩ, kunũra matũ, tondũ maũndũ nĩ maingĩ tũkũigua. God bless you, na nĩ ndĩmwendete. Tũtikĩonane thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara. Ngũkoma o tũmatagĩka tũnini rĩu na ndiramenya kana nĩ atĩa, reke thiĩ hurũke. Ngai amũrathime na amwĩke wega. God bless you. Ĩno nĩ Theophilus TV.